Nice, good. Thank you muno mwiroreri oringi turathi na mbere kumuramura magatheti riu ne twarikia Daily Nation tumuramure gatheti ya The Standard tuna Benjamin Wangari thutha ucio ni nguthi turaretagwo kiri mukuyu kiri mukuyu ni kuria Mathira county ya Nyeri na tukorona MCA wao Antony Ndagita twarikia uguo donya hau Kangema tukorona Mheshimiwa Peter Kihungi tukirekereria no na twarikia magatheti turathie itura rigwitwo kiri mukuyu na ni dona Mheshimiwa Antony Ndagita ni areho ni protocol fresh one boy protocol ni amurehe studio tumuramure The Standard na gitongoria ke odora kiona rauga ni devolution ni thirikari cia matura moment of truth tumenye uma wa devolution ni miaka 10 kuma twagĩa na andũ ametagwo ma governors MCAs senators humanire pado atene gutiari mari makanjura nio marugamire matura maya by the mwana wakwa njuririe hende mwatiriri walitoka wapi hao watu wanaitwa magavana akeja si hata unaitagwa gavana ndio ile kahinda kumuthomithia no ndira muthomithiria ta mwarimu nura muthomithia uramura wedu ri muthure ndiramuri ni ndi muthure ne kio ko 48 aria thure ni 47 arajuria atiriri maumire ku Togiri ati na andu aya na tene gutiari ni urakimuheire uhoro ngi ndamura ni kurwo kwa na ruo tutikinyete aho uguo acha ni guteithura twateithura gathina ningiri kwakuragio kundu kumwe bururi ugikinya andu kiuga atiriri kumwe ni kuratigwo thutha kugo kuigananio amumwamenana na mutongoria wa bururi ni uguikara heho-ini nginya itura riaku aranjuria hindi yo gwatongoragio no Kenya ngwihoka nduna kimwira ati ti Daniel Moi wa gitongoragia nie ndingehitha mwana ndamwirire ma ndamwirire kwari hindi ya Moi riu ri he maundu maria tuhotete kugia namo na maundu maria twagite gukinyaniria twira mothe twajie na maria tuhotete haria tutoranitie ri ni kuga uhoro-ini wege maine na good progress effort recorded on county level in infrastructure taurira maito ati ni tukoretwo na tukinyukitie makinya maha megega ni megega uhoro-ini wegie guthondeka indo ta mabarabara indo ta mathibitari indo ta uhoro-ini wege maine na mathukuru maundu ta macio na mangi maingi ni tuhotete gwika kaundu mwiroreri ta twire atiriri kwanyure kuhana atia kuma devolution yoka ate mbeca ni ciokire macinani ni muonaga mbia macinani ni ira gukinyira ni irathiururuka wega ku tondu kuratwika ucio ni undu umwe wa uria uhanikite tondu makandarathi ri matikiheagwo andu itura riu riu maheo ri ni muonete mbeca itura rianyu haria giaka nja ri ndahitukiire hoho ai ni muonaga mbia cia county ni mwikanya heno garuruku muonete aya undu ucio ngi ni ati muingi riu ni unyitete itemi uhoro-ini wegie mwathanire na uthii wa nambere wa matura tondu watho ni waugire gwikagwo public participation muingi ukorio ni maundu mariku mangienda maige mbere mekwarimo nguria wita muingi ucio ri ni uri wathie public participation handu ndi umwe waria matekete wega bururi-ini uyu tondu ndithiete public participation uguo ndukanegenage mundu waga kuhinga uri ureciria tondu matua ma ukuria wa itura matuagirwo public participation ine agikorwo nduthiaga ri urakinegena niki na ni hindi twathiurukaga Inooro matura-ini ri ni ndonire andu matithiaga public participation itangigitiga gukama itangigitiga kuroka mugunda gutua macani thie haria mungetho nikio kavaraga kwanyu ri gategukorwo kari priority mumenyage matua ma ukuria wa itura matuagwo ni aria aingi no cio ni watho ti mutongoria urenda no he undu ndiuragi wa ngari ni kuri watho ko rugaminire public participation na njira eno ni ameguka ni andu gana mekuhitukia mekumaku tondu tari uri yugikorwo kwanyu ni kayore no kureho andu a Mathare mumenyanaga ati ni watho ucio nduthathaurite wega no ingikorwo ni nguhota kuririkana wega ni uroiga atiriri kwanirirwo
either mĩcemanio yanĩrĩirwo ibao-inĩ cia mũingĩ itũra-inĩ rĩu na makanitha-inĩ ũndũ mũingĩ ũngĩkinyĩrĩka angĩkorwo kwĩna redio kũu ta ya Inooro rĩ ũgerere Inooro andũ acio mamenye nĩ kwanĩrĩrwo wona mamenya nĩ kwanĩrĩrwo rĩ mũngĩkaga gũthiĩ gũkĩ andũ erĩ nĩ kwanĩrĩirwo nĩo megũtua mauge menjerwo kĩoro no tondũ gũcemanagio horo-inĩ cia mũingĩ rĩ na mũtongoria ũrĩa arenda onake rĩ yangĩkĩrora uge Wangari na Kamau ndikomenda gũkũ aya moka public participation nĩ megũthogotha mũingĩ ngwĩre kaũndũ gatangĩenda kwanĩrĩrwo nĩ marĩhagwo mũndũ ciringi 50-50 nĩgetha moke mahĩtũkie project ina ũndũ ũcio ũngĩkora tuĩka ũkĩte wega na nĩngwenda mwĩroreri atwĩre nĩguo kana tiguo rĩ atĩ twekire atĩa wa kana ũhoro wa kana ũrĩa twĩkĩte rĩ nĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũgacĩru wegega tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ na njĩtĩkĩria ngũrie tu rĩ tũraria ũhoro wa kĩ tũraria ũhoro wa thibitarĩ ĩna arigitani thibitarĩ ĩna ndawa thibitarĩ ĩgũgũtungatĩra na ihenya no twarie ũhoro wa thibitarĩ ĩna arigitani marĩhagwo na makarĩhwo wega ĩni mũcara wa ndagĩtarĩ rĩ mũcara wa nasi rĩ he handũ ũkagĩra na ũgima waku wa mwĩrĩ eni good eni nĩ twoka kĩnyũmba harĩa gĩtirĩ ndawa gĩtirĩ ndagĩtarĩ gĩtirĩ macini gĩtirĩ ndagĩtarĩ na akorwo kĩ ndagĩtarĩ rĩ arĩhagwo mwaka maita merĩ mũcara wa igoto ĩona kana akorwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe rĩ harĩ andũ 5,000 ndehota akamona rĩ no kĩnyũmba nĩ twakire kĩnene mũno na CDF kĩa milioni 100 no gĩtirĩ kĩndũ thĩinĩ nĩ tũke marĩa tũtahotete he marĩa tũtahotete gũkinyanĩria na umwe wamo mũnene mũno na haha no njuge wĩna thoni nĩ ũhoro-inĩ wĩgĩmaine kũremwo nĩ kũngania mbia iria tũbatiĩ kũngania thĩinĩ wa itũra ritũ mĩaka 10 kuma twagĩa na devolution kaunti imwe itũ iria ciaragĩra thirikari nene rũhĩ ihana kanyoni kahingũrĩte mũnua kana gwĩ kaunti bũrũri ũcio citarĩ ciakinyia mbia ona nuthu ya iria mahũthĩraga matũire mũgongo wa arĩa angĩ no ũguo eni makuagwo bũrũri ũyũ kwĩ andũ makuaga arĩa angĩ ona tiga nĩ tũgweta tũtangĩgweta rĩ ũngĩkĩhiũka na hinya ũgũkĩona kaunti na ndĩngĩonera mbeca iria iheagwo kaunti na ndĩngĩonera mbeca iria iheagwo ũguo ĩkuĩtwo nĩ angĩ ta Kĩambu ĩkuĩte kaunti nyingĩ mũno ĩyo nĩyo ĩigĩrĩirwo ciande ĩkuĩte andũ aingĩ Kĩambu ĩkuĩte ona hema no wona mũtumia akuĩte ngũ na kana igũrũ na mũtũngi wa maĩ na thaburia Kĩambu ĩko hana ũguo gũtitikithio mĩrigo ya andũ arĩa angĩ na Nairobi nĩ tũke ũhoro wa rĩrĩ thirikari nene gũtũma mbia kũrĩ thirikari cia kaunti thirikari nene nayo rĩ nĩ ĩkoragwo na mũtaratara ũtarĩ mwega ima President William Ruto nĩ araugire rita rĩrĩ nĩ aramaheire mbeca ũrĩa kwagĩrĩire no kũringana na tũkĩte mĩaka 10 rĩ mbia itũmagwo icereirwo matũra-inĩ ona aruti a wĩra rĩ makagaga mĩcara rĩmwe nderirwo nĩ ũmwe wao ite kuga atĩrĩrĩ atĩ itũmagwo ũtukũ ũrĩa mũtambo ũrahingwo wa IFMIS haja nĩ mũtambo ũcio nĩ ũhingagwo ũtukũ ũrĩa ũrahingwo rĩ igatũmwo ta thaa 8 cia mũthenya na mũtambo kũhingwo thaa 6 cia ũtukũ ndũngĩhũthĩra ũkĩhũthĩra atĩa nĩ ta wĩ mũhũtu ũreherwo cai ũcũrũ juice nyama choma tumbukiza ciothe irehwo metha-inĩ rita rĩmwe nĩ ndowo kanua rĩmuohe mbembe cia gũtherũkia mĩtungo ngwaci na andũ ciothe ũreherwo o rĩmwe ndinateithio nĩ mũndũ ũcio ndũnateithio nĩ irutagwo ũguo president arekire o mweri makaneo mbia ciao ti gũtũrĩrio angĩkorwo nĩ tũkwenda gũtoria matũra na magacĩre na makinyanĩrie maũndũ marĩa mekuo tondũ Kamau kaba kwaria ũhoro tugaga wa mwega ta wake wa mũru atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩhanĩkĩte bũrũri ũyũ ta ũhoro wa thirikari cia matũra no rĩrĩ ũgĩciganaga corruption nĩkuo yaingĩhĩire uma mũno gũkũ igũrũ nĩkuo yaikarire yathire na makonia na marori ndamathia ya ungumania rĩ ĩrĩagĩra kũu ĩkererera kũu na nĩ anorire mũno ĩkomaga kaunti ndakwĩra na ona ndĩmakaga ndĩtigagĩra mũndũ ĩgarũraga ũguo ĩkarũma ĩkarũma kangĩ na nĩ kĩnene kĩndamathia kĩnorete mũno no ngĩkĩthiĩ harĩ kĩo mũno rĩ no gĩgũtahĩkĩre gũtirĩ kaunti ĩtarĩ corruption
na mismanagement of funds. Exactly. Wa muico uria ningi twagite kwahingia ri ni uhoro-ini wigemaine na mawira maria matura mathukiirwo devolution mathukiirwo mawira ma muthemba mingi muno no matiratwarana na mbeca iria thirikari nene iraruta. Functions mukaheo wira no wira ucio ndono muthutha ni mbia. Ni tuthie page 5 wigwe uhoro wigie stalled projects kundu kwanjiriirio undu no wenjirwo muthingi na ni waitirirwo mbia nyingi muno cia muingi. Ndakwira gutire kaunti ya Gikuyu na emwe ni hari Murang'a ri Murang'a hena ni mari make cancer center. Cancer center no ya Murang'a itirirwo milioni 469 irugamite gudire yarika. Imagine icio ni mbia cito 469 million cia gwaka cancer center Murang'a stalled project guku kaunti ya Nairobi ri kwi tubarabara turia twiragwo twa kuingira matura-ini tubarabara tu tugioka barabara-ini nene twitagwo Feeder Road na Kengenu tu natuo tuitirirwo ciringi milioni 16 na ngirigana rimwe tutakarika na tutikarika ni turuge kaunti ya Naikuru ino niyo kiria ino niyo kuite ri ino ni yakua Buritatha Naikuru ri kwena tabarira 1,781 project cia 4.9 billion ikwamite oguo gai itire mundu irateithia niki gwathio Naikuru kana ndu aucenjia magavana dinamenya hathi aga kundu ni wega kuyaga andu ya miaka 10. By the way na kugituika kukiendekithio hindi ngihoro wa gatiba ri ni tukamera mundu aheo 10 arikia athie gakomia karikia gathie ugucenjia andu aya ri mundu auka kwambiriria tabarira engi iri gatiganiria kambiriria no tondu arikie ri ari iguikorwo ni uria reke mundu ototuga president ni 10 ri ona yange ni nguga 10 ona MCA ni athire yake 10 athie MP hura yaku 10 thie senator hura 10 thie governor hura 10 thie ki mundu ma governor agiro guthike governor auma governor o kuria ngienda guthi no arugame president no arugame senator matiga ni maero matie kurugama senator wako we governor no uthire gite kia president kana kia deputy president kana ugituike na no utuike mubunge kana utuike muthuri wa itura acha wa ngari nduri hindi ungikora ari munene wa county ucokio ningi uthiga kona kamwe ugutwara maendeleo kou to ni wenda ukarugama kuo magirio riu negativa ni watho wikirwo taru marerirwo gutire governor karugama senator tondu ona gikorwo agumanetie ni tukure muno kumuthuthuria tugaguthuthuri atia kwirwo atiriri warikiaga komi gakuwe governor no uthire deputy president kana utuika muthuri wa itora yukeni amuni yukiri uyo nawe kuria kugena gukuite Buritatha ri niko ni kuria gugwitwo county ya Garissa project iria itari undu cireteithia muingi tha ici ri ni cia muigana wa ciringi milioni 503 nuthu billion wako koguo twina county inya iria ina ma project manene mataraguna Naikuru niyo number 1 na 4.9 billion number 2 ni Garissa na 503 million number 3 ni Kitui County na milioni 489 number 4 ni Baringo na 487 million na number 5 ni county ya Murang'a County niguo na 469 million cia cancer center tuthie mbere nigetha thiikire mukuyu namya mugeni ni okire mwashimiwa Antony guku Safaricom ri andu ingi turi Safaricom niguo ni page 23 na de shareholder eyo ni uni company yakwa eyo na ni ndo Safaricom Safaricom hena undu mwega marekire maraugire atiriri wathi page K page 23 page 23 roga kiuge make my government yo wekira ke my government de ku riu Safaricom ire kiri oguo ni rongereire mbeca iria ungikira M-Pesa yaku limit tena cirari 300 riu no ikinye M-Pesa yaku 500 riu ati bata kuruta rutaga cia kinya 500
matano eke cikare utona uri cihũthĩra 500,000 thimũ-inĩ na bengi tinge ici ti cia kĩrĩa ici irĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ nĩ cia mũndũ ũrahũthĩra kĩbiacara ti wĩige atĩ cikarage hau nĩ kĩbiacara ũhoranie ũngĩgĩtũmĩrwo nĩ mũndũ rĩ ũngĩhokehwo nĩ mũndũ rĩ cigũikara hau agũtũmĩre yani mbeca iria ũtangĩkĩria thimũ-inĩ yaku rĩ nĩ 500,000 ũguo ingĩenda gũgũtũmĩra 500,000 wetha ici rĩ ũkwamba ũnjĩre ndute kĩrĩa ndĩnakĩo angĩkorwo ndĩna kanyamũ nĩgetha rĩu cingĩre na nĩ ũngenagia mũno itirakora kĩndũ hatarĩ tondũ no cirege no itingĩthi 501 nĩ 500,000 limit bũrũri aka nĩ mũtongu ũyũ nĩtũkũrire bũrũri aka nĩ mũtongu ũyũ no mabengi nĩ marairire ngoro nĩ ũhoro ũcio maiguire kĩnyiria matirenda mpesa ĩtĩkĩrio no Central Bank raugire nĩ yametĩkĩria na maranji ũmũthĩ kwanjia ũmũthĩ ti mweri 15 kwanjia ũmũthĩ rĩ mpesa yaku na ndio nĩ thaa cigana rĩ no wĩkĩre 500,000 na cikare hau nĩ kwenda gwĩkĩrwo practice nĩ mũndũ anjikĩrie ta 500 nyone kana nĩ kũigana na yakwandĩkĩre kanyamũ kangĩ atondũ ingĩonoria no mbeca iria ũngĩtũmĩra mũndũ rita rĩmwe ciĩ nyingĩ nĩ 150 ta rĩu ũngĩtua kũndũmĩra rita rĩmwe maximum nĩ 150 na niĩ iria cingĩkara thimũ-inĩ ũmwe itũma rĩmwe ũguo ngenda gũtũma 5 nĩ gũtũma maita 3 na kanuthu na 450 cokongere 50 no ingĩkorwo ndĩna mbeca thimũ-inĩ rĩ na ũrenda kũnjĩkĩra 500,000 rĩ citingĩingĩra no nyambire ndute iria ndĩnacio na ũhoro ũcio rĩ nĩ ũgũteithia andũ a biacara mũno tiho ngwĩrire mũndũ wa biacara haha rĩ nĩ ateithĩka Safaricom yarehire mpesa mweri wa 3 mwaka wa 2007 na ngekena mũno ndaigua nĩ yoka ndakenire nĩkĩ tondũ mbere ĩyo twatũraga tũtũmaga mbia na bahasha kũrĩa Moro gwekĩra ngiri kabahasha ũgacoka ũkabuatĩra kana nĩ gakinyire ngatinda ũkĩhũra thimũ rĩu thikũ ici rĩ ũra mũndũ ndũme namba ĩrĩkũ ndũgatũme wĩna fuliza ĩtũme ĩno tuma kwa inamba na turerwo haha ariko hari kindu giteithĩtie economy itu nĩ mpesa ona tũrĩ akumie mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũtiga atĩ andũ arĩa aingĩ matoĩ ũhoro wa account nĩ magĩire na account gũkũ kwa mpesa rĩu bengi cirona igĩcindana na niĩ njuga atĩrĩrĩ matigekete mpesa nĩguo nĩ ona no tũmere na thimũ ya Gĩkũyũ tũmere atĩrĩrĩ nyũmba rĩ itirĩ managĩra nyũmba na nyũmba itirĩ managĩra na tũcoke tũmacokie na mũcio tũmere atĩrĩrĩ itininanagira nyeki tariu no gũkora bengi ĩkĩnegena no bengi ĩyo ndĩrĩ agent hanyu ndĩrĩ branch hanyu no nyonaga nĩ ũthiĩ rũgendo we matatũ no wĩhũraga ũguo mpesa yũrĩa ũkao agent yũrĩa we ũgĩthiĩ haha rĩu nĩgetha ndeithĩke na nĩkĩo yekĩra 500,000 daily limit na mukira gitangatho giki andu a Safaricom ningi mutiga ikare oguo nĩ mũgũcemwo nĩ andũ a gwitũ wendia muke nĩ twamurutĩra wĩra ona karodi cio haha kwĩra andũ nĩ 500,000 tũmateithie mamenye tariu muthuri ũgwĩtwo George Wainaina kũrĩa Washington rĩ ndatũikĩrie tuone kana ikũingĩra nĩguo mũno nĩ muthuri ũrĩa njũĩ icio ũciĩ nacio Raymond Mwaura wa Kĩamba rĩ tuone kana cigwĩka atĩa nĩ ikũingĩra ona kaba twĩke tarĩ practice ũndũ tũngĩcokia kana tũgĩke atĩ no cio ũngĩtũĩ wĩ nacio mũrĩithi wa Kang'ara ũcio nake indo Ngai nĩ amũhete ainaga rwĩmbo rũrĩa Ngai ha ciringi ya nga ndwĩ nyamũ ĩgũciara ti nyamũ ya njamba tuone kana nĩ ikũingĩra haya no ũngĩ tũngĩra tuone kana nĩ igwĩka atĩa rĩrĩ he mũthuri mũrata waku wĩtagwo rĩrĩ Antony Kibuchi Antony Kibuchi na gĩthĩke mũno ngũgĩte tũrenda kuga Kibico ndiĩ kana professor professor ciake nĩ kũigithia igithagia ndangĩ kĩndũ mũhuko ci ũigithia-inĩ
Wangari go horo thie kire mukoyo mathaa nĩ mega ma gũcera kire mukoyo na tondu nĩ wanjĩtire hana nĩ watũma rĩu hũrwo nĩ ũndũ wa andũ aya thomaga mũno rĩ kotagĩrĩka njuge mũndũ gwĩtwo Kamau Araneti nĩ akũgeithia mũno ndageithĩka ndagĩtarĩ na njamba wa makutano na wa mũndũ ni njamba wa makutano na mũndũ gwĩtwo ndiye kwĩra ũhoro wa Antony Kibuchi na Rufus Muriuki na James Murage nĩ ũkũmenya nĩ ndamwona Jimuradi Jimuradi rĩ nĩ mũndũ mwega mũno na ithe wa Njeri wa rĩrĩ tiga rĩu ũrĩa wa Vaticana onake nĩ akĩgeithĩke nĩ wa kũrĩa twatuĩkire tũgathiĩ kũrĩa mbũri kũrĩa makohokoho Gatundu North aya twaugire rĩ nĩ araigua niwe waheirwo ta governor tondu governor ndabangagirwo nĩ woheanaga andũ a protocol yake nĩ maheanaga kĩrĩa nĩ promise waheanire nĩ promise na twaheanire nĩ kĩitaririkanagia nĩ andũ kwa makohokoho Gatundu kwa mũthuri ũgwĩtwo Vita Mũtũra wa Gatuka nĩkĩ ndariganĩirwo nĩ mbũri ĩyo nĩ mũthenya ũrĩkũ mwega Friday kana Saturday Saturday nĩguo ĩkoragwo njegega ndenda nĩgetha Wambui wa protocol andĩke aheane Saturday mo tũthiĩ makohokoho tũgathiĩ makohokoho akĩrĩ guo ona Alex ũyũ wa mwendia wa kũrĩa Nyahururu rĩ nĩ atũteithagia ũhoro wa matangatho thengio mũno mũno na nĩ athiaga thikũ ci live ũndũ ti ũmwe rĩu rĩ mũthuri ũcio wa makohokoho rĩ mwĩre ndihũnaga mbũri ĩmwe aya ndũ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ wa mwĩrĩ ya mweri ũmwe ndũ thiaga na andũ aingĩ ngavana ndathiaga atĩ ningĩ ũguo ngorwo na ngurubu nene atĩ nĩ given time ndiakaga andũ 60 harĩ andĩ yũkeni nĩ kũrema mbũri ĩmwe high net worth big spenders at least andũ 60 matiaga harĩa njikarĩte koguo mwĩre akĩbangĩra iruga rĩa andũ 60 nĩ ngũmwĩra ũguo na Pastor Mũrũthi ageithĩke twambĩrĩirie nake ũhoro wa kũrĩa kwa Inooro FM nĩ ndakena thengio Wangari ona rũciũ karoka getha tũmuramure nĩ marakena kiumia gĩkĩ gĩothe ke tũnyitĩrĩre Njoroge wa andũ a county makĩrĩ na memo kĩarie na memo kĩarie nĩ ũhoro waku au nĩ hega rita rĩrĩ ona tũrenda ku backdate aya nginya cia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũndũ John kaigua nake kũigua maũndũ haya M-Pesa githĩ ndiongerwo nĩ 5 ndũgũciona hau reke ngwĩre kaba kũigua wega ngethiĩ kĩrĩa moko thengio mũno TV nĩ twamuramura magathĩti na Benjamin Wangari rĩu ũcio nĩ ũhoro gũthira harĩ niĩ nginya mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyeria rĩu mũnjetĩkĩria mwĩroreri twĩngĩre thĩinĩ wa ndereti na nĩ tũgũkwĩrĩte mũgeni witũ wa mbere nĩ mũheshimiwa MCA Antony Ndagita kuma itũra rĩa Kĩrĩmũkũyũ gũkũ nĩ Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ twarie ndeto cia Kĩrĩmũkũyũ na mwĩroreri nĩ wagũteithĩrĩria Kamau akang'ethe na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kwĩtokera namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488 nĩ tũkwaria cia Kĩrĩmũkũyũ twarie cia Nyĩrĩ twarie cia Kĩrĩma-inĩ twarie cia Kenya twarie cia East Africa cia Africa ona cia thĩ tondũ harĩ ndagĩtarĩ wĩ kũrĩa United Kingdom ũkũnjĩrĩte ngeithie mheshimiwa Ndagita mũno wona akinya na rĩu nĩ akĩrĩkĩtie gũkinya na twĩna mathaa maingĩ mũheshimiwa kwaria geithĩka na karibu sana thengi mũno Kamau nĩguo na ngiuge ngeithie eroreri itũ kũrĩa Inooro TV na andũ a Kĩrĩmũkũyũ othe na njuge nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra tũrane twĩ hamwe good nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ rĩ Kĩrĩmũkũyũ nĩ kũ ha Kĩrĩmũkũyũ ĩ kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa Mathira ũndũ wĩtagwo Tumutumu Gandu Gagati nĩ wodi ĩrĩa ndongu mũno thĩinĩ wa macukuru ũhoro wa religious kana kanitha thĩinĩ wa Nyĩrĩ aragati Kĩrĩmũkũyũ acio Karatina Karatina ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ andũ a Kĩrĩmũkũyũ na nĩnjũ no mekũnjĩra haha na SMS 2248 nĩnjũ nĩ mũgũkorwo mũkĩnjĩra andũ aingĩ a Kĩrĩmũkũyũ nĩkĩ mekaga meyonagĩra gĩa kũrĩa na njĩra ĩrĩkũ mahota gũtwarithia maũndũ mao na njĩra ya gwĩka atĩa wa mbere andũ a Kĩrĩmũkũyũ nĩ andũ ega andũ ehoreri endi Ngai na nyambe njoe kanya gaka ndĩmacokerie ngatho nĩguo tondũ rĩrĩa ndokire 2017
ndimona ke munini ni maheire kura na magithura ndacoka ndiroka 2022 ndamera reke muthingi uria twakite twatuika wa kumomoka na marona maranyongerera miaka ingi 5 uguo njuge asante sana kuri andu akiri mukuyu andi tayari kumatungata nigetha tutware itura ritu na mbere kure gwitu kiri mukuyu muno turi andu a agriculture ni kurima na koguo focus itu miaka ino 5 ni kuona atu gusupport arimi itu nigetha mahote at least kunyihia garama ya urimi na mongerere kiria mararuta migunda-ini yao nigetha twikire mbeca niki giki kirimagwo kwa wingi kana kirimagwo muno ni andu aku akiri mukuyu ni undu wa irio turimaga mbembe na mboco na maundu maria mangi no uhoro wa wethi wa mbeca kure gwitu ni kahua kahua no kongiruta wendie wone bia cia guthomithia mwana na gukuriha kandi ya insurance na guthi thibitari na koguo uhoro wa kahua ni undu ngoretwo ngioya muno miaka yo 5 irathirire kahua ndaragia ndi nyiki thiini wa Nyeri no riu kahua ni karariririo bururi wothe ni tondu ni kuonekete ni kagi ku revival etha twikire andu thiini wa mihuko mbeca thiini wa mihuko yao na ukeri horo wa kahua ri he andu ngwenda kurora kaundu ndiraiguite ga kahua umuthi mweri 15 mweri wa 2 Deputy President Rigathi wa Gachagua ne ukorwo akihingura Nairobi Coffee Exchange auction tha igire cia rucini ruru kuria Wakulima House niguko Nairobi. Deputy President Rigathi wa Gachagua ne ukorwo akihingura Nairobi Coffee Exchange auction kwa ajili ya tha igire kuria Wakulima House guko Nairobi. Kahua no gekire mbeca muhuko ya andu kagiroro na mbeca nyingi na rehe mawira na economy rikure tondu kahua kaingi gajagio nja na bururi ukuraga ni undu wa foreign exchange dollar ne yoka bururi ugakura tu create opportunity kuri andu anini na maundu magakome mega uguo ngiuge umuthi ni marahingura coffee market exchange na ria twari kure Miru na rikuria twari na conference ya kahua ni kwarehirwo issue ya cartels kana andu aria maguraga na makendia na gutuika licenses cia mbeca cirugamio koguo nikio market yabite kuhingwo tugicokete nigetha kahua kambi gu trade nigetha andu factory na society ciambiririe kwendia kahua karia kethoko wagwa ati kahua no karehe mawira no gakiriti opportunities nyingi ona kuri ayuthi aya ciana citu brothers citu atia kahua kagithondeka mawira atia wa mbere kahua gaitu ni kanyihire production ni yathire thi piu na ni undu wa mathina maingi uhoro wa prices gukorwo itaramenyeka irathi atia umuthi ukarihwo rucio ukarihwo na production cost guthi iguru murimi agaitirira mbeca nyingi muno mugunda no kiria kiroka haria muico gakoneka nyamu kanini koguo arimi ingi ni matiganire na urimi wa kahua kana tuga abandoning coffee na koguo wa mbere ni kwamba gucokia kahua andu metikire kuhanda kahua kana gucokire kahua kao kurima na uria ngicoki ni atiriri ona tungiuga ni twarihwo ciringi 100 kilo ri Kamau ri na wina kilo 100 ri nduri na mbeca na koguo wa mbere ni kwamba kuongerera production na utaramu ule twikite ni ati production ikuongerereka na ugu quality thiaga iguru na koguo quality yaingi hari no ugu tukugia na price njega koguo tukuhota kuhurana na thina ucio ngugite wa price na andu mone mbeca nyingi riu maira tuguthondeka atia gwakwa ndingihota kuongerera kahua ri ni ngukorwo ngiandika mundu ku tondu na tha ici no ngithie matura-ini maitu nginya ibarua ni ciagire na kuri andu mariraga na casual laborers na ni honde ni ingi na kahua gaitu ungirora thiini wa statistic na banene ni ande metwitaga small scale farmers ndio makona ikemwe igire nginya nuthu na cio aingi muno aya metagwo estate teige koguo andu aya mangiaga gu support kahua gaitu gatingiha na mangi support ni kuga atiriri wira no wa create directly ni ndina kahua ndona mbeca na indirect to ni gwandika mundu anakeitu a boda na ori ni mona wira wa go transport factory citu ngithie kuria mathira kundu kumwe ni kuhingo irahingwo gitumi ni nduri tuti na supply ya kahua
yakĩhingwo rĩ ĩndĩ yakĩhingwo na mawĩra koguo na kahũa kaingĩ harĩ nĩ kuga factory citũ nĩ ciathondeka mawĩra yuthi nao rĩ twahota kũmarehe thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa rĩ nĩ tũkũhota kũmekĩra thĩinĩ wa value addition nĩgetha nao marehe gĩthomo kĩrĩa marathoma ma university na technical institute mahote ku add value tondũ aingĩ nĩ mararemwo nĩ gũthiĩ kũrĩa production nĩgetha tũma integrate production ĩingĩhe tũmateithĩrĩrie ku add value nĩgetha tu encourage andũ aitũ manyue nginya kahũa gaitũ naguo nĩ tũgũkorwo thondekete mawĩra na tũrehe mbeca matũra-inĩ maitũ economy rĩkũre. Haya nĩ twaria kĩũria ũhoro wa kahũa nĩ nguonete tũkĩrwo tũrĩ waria nĩ mwĩroreri wa namba 0717 karige na 88 akwĩrĩkĩte muongerere kuhusu kahawa no tutanuma harĩ kahũa rĩ tareke tũigue effort ĩrĩa inyuĩ mũreka tondũ no akĩrĩ tũrĩ ithuĩ arĩmi ũrĩa tũgwĩka rĩ inyuĩ mũrĩ ta wathani wa matũra mũrĩ ta county Mheshimiwa Ndagita we ũkoragwo thĩinĩ wa assembly ya Nyĩrĩ inyuĩ mũrĩ ta andũ a county nĩ atĩa mũreka nĩ tũrakĩigua effort ya national government ya deputy president Rigathĩ wa Gachagua inyuĩ MCAs governor wa mbere njuge nĩ ngũkũgweteire Kamau ngakwĩra kuma 2018 niĩ nĩ ndambĩrĩirie program ndetaga Kĩrĩmũkũyũ Coffee Revitalization Program ya kũgeria gũcenjeria arĩmi aitũ kahũa gaka gakũrũ ũrakora kahũa karĩa twĩ nako mĩgũnda rĩ kahandirwo nĩ aguka Ndagita kena mĩaka 80 90 100 years na nĩ ũĩ kĩndũ gĩothe gĩkũrũ gĩtingĩkũhe produce ya kũigana na koguo na arĩmi arĩa nao mararĩma rĩ no marĩ na mĩaka mĩingĩ koguo thĩna ũcio twĩ naguo na koguo ngĩambĩrĩria kũrehera arĩmi seedling na ngamahe thumu wa kũhanda na gĩthomo na nĩ tũhotete gũcenjia kũmahe over 40,000 seedlings thĩinĩ wa Kĩrĩmũkũyũ mĩaka ĩtatũ mĩthiru na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ tũhotete kuongerera production itũ thĩinĩ wa society citũ igĩrĩ cia Rũtuma na Tekago na koguo mbeca nĩ igũkorwo ikĩingĩha andũ arĩa twambĩrĩirie nĩ hĩndĩ marambia kũgetha wega na koguo mĩaka ĩno ĩngĩ ĩrĩ nĩ tũkuona production ĩkĩambatĩra nĩ ũndũ wa effort ĩyo njĩkĩte na ngwĩre Kamau kũrĩa assembly nĩ niĩ chairperson wa committee ya agriculture na koguo nĩ hotete gũpush project ĩyo ĩtĩkwo over nĩ thirikari ya Nyĩrĩ ĩtige gũkorwo nĩ ward ya Kĩrĩmũkũyũ tu ĩreka na njuge na ngacokeria governor witũ ngatho nĩ tondũ kwa ihinda rĩrĩ twĩna mbeca twĩnacio over 120 million cia gũsupport kahũa gaitũ na governor nĩ tũrarĩ nake na society ciothe cia Nyĩrĩ ũrĩa mũcemanio Nyĩrĩ na tũramera no nginya metĩkĩre to form kĩndũ gĩtagwo Nyeri Coffee Union nĩguo tũhote kũrehe kahũa gaitũ hamwe tũkendie ta ka Nyĩrĩ tweka ũguo nĩ tũkũhota kũgĩa na bargaining power na to reduce cost ya milling na maũndũ marĩa mangĩ tũrehete purĩte kahũa gaitũ wothe hamwe na tũhote gũtake advantage na kĩndũ gĩtagwo direct market atĩ no tũgĩe na mũgũri ũmwe oke atwĩre ngũmũgũrĩra kahũa ciringi 100 rĩa twendi na thiĩ na kahũa gothe tondũ ũrĩa tũreka tugayanĩtie kahũa gaitũ so much oga society enda kuoya kahũa kayo kanini kanini mũkagayanio nĩ buyers na sellers a kahũa mũkaremwo nĩ kũnegotiate good prices koguo ĩyo nĩ initiative twĩkĩte na ĩroka nĩ ũndũ kũrĩa bunge nĩ ndahĩtũkirie watho wa Nyeri Coffee Bill ĩrĩa ĩheanĩte structure ya kũform kĩndũ gĩtagwo Nyeri Coffee Platform ya kũrehe all the stakeholders hamwe tũtakũ-interfere na management ciao cia factory no for the purpose of marketing tukamarehe hamwe nĩgetha tũhote kũ-negotiate good prices o ũguo tũgacoka nĩ ũndũ wa kũ-increase production governor tũrahota kwĩrana na society citũ o factory nĩ kũhandĩrwo nĩ thirikari itũ ya Nyĩrĩ kahũa ĩka 2 tondũ mena mĩgũnda tondũ ndũngĩtuĩka we ũrera mũrĩmi arute kahũa no factory kwanyu gũtirĩ kahũa ndũramonia ũrĩa magĩrĩire gwĩka gwĩka nĩguo kahũa kau kahote gũteithĩrĩria operations cia factory mũrĩmi atige gũtuĩka wa kũrengwo mbeca na koguo ĩyo nĩ mĩbango twĩna mbeca na still no tũgũthiĩ na mbere gũ-support society nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo quality amwe nĩ matirĩ na macini cia kĩrĩu tũhote kũmagũrĩra kũrĩ amwe twakĩire drying beds
angĩ tukamakĩra nyamũ cia kumithia kahũa nĩgetha kahote gũkorwo na quality njega gĩthiĩ market. Mĩbango ĩyo yothe ĩho thĩinĩ wa department itũ ya agriculture na cooperative nĩgetha tũhote gũsupport arĩmi itũ a kahũa. Asante, thengiũ mũno Antony Ndagita, MCA wa Kĩrĩmũkũyũ. Nĩ twagĩkarĩma wega kahũa nĩ kaingĩha, tũgũkageria kũ tũgĩgatwara gĩthĩi-inĩ, tondũ ndĩrona ngĩro haha tũthondekerwo barabara kwanja cia Maramu. Wa mbere njuge ngĩingĩra 2017 Kĩrĩmũkũyũ ndĩarĩ na barabara thondeke, tondũ ndĩarĩ na thayũ thĩinĩ wa ũtongoria. Na tũgĩũka 2022 no njende kuga haha TV-inĩ atĩ over 80% ya barabara citũ cia Maramu nĩ ndahotete gũkorwo thondekete. Koguo nĩ ngwenda kuga kĩrĩa tũtigĩtie nĩ maintenance ya icio 80%, na ici 20% itigarĩte no tũgũthiĩ na mbere tũcithondekaga ũrĩa tũrathiĩ na mbere kũrĩa na budget citũ cia mwaka. Haya, hĩtũrie kĩngĩ kĩrorio kĩa rĩrĩ nĩ mũndũ ũretwo tawe no aragĩtwo Antony Mwangi, aranjĩra nĩ wa Kĩrĩmũkũyũ. Kamũgeithia mũheci witũ mũno na thengio nĩ kũmwĩta kũu studio. Asante. Haya, Maĩ Gĩtugo village in Kaiyaba experience water rationing. So much for the village to go get water, you must give something to the water company ndio maji ifunguliwe. Haya, ati lazima watu ya rĩu maũndũ ta maya nĩ mũthũire andũ a Gĩtugo village Kaiyaba no nginya maheane kanyamũ kũrĩ andũ a maĩ nĩgetha mahingũrĩrwo maĩ. Ũndũ ũcio wa kũheana ndiroĩ, na ndĩreciria ĩno nĩ kambuni itũ ya Mawasco, tondũ nĩ tũheaga maĩ kũrĩa thĩinĩ wa Kĩrĩmũkũyũ, no nĩ ngũgĩthiĩ gũtuĩria nĩ atĩ ũrakĩheana mbeca nĩkĩ na rĩngĩ nĩ ũhetwo mita ndwagĩrĩirwo kũheana mbeca. Njuge twĩna challenge ya maĩ, na njuge ĩyo nĩ priority ĩmwe yakwa ndĩnayo thĩinĩ wa mĩaka ĩno 5. Njuge nĩ njethete mbeca nĩ tũra support kambuni ĩyo itũ ya maĩ ya Mawasco, tondũ thĩinĩ ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa Mawasco nĩ korwo matarĩ na maĩ ma kũigana, inadequate water, na koguo nĩ tũ identify intake tũgũkorwo tũgĩthondeka kũrĩa mũtitũ ĩgũka gwitũ direct kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ nĩgetha to avoid rationing. Ũguo Antony arauga hau to avoid rationing, tondũ maĩ maitũ tũraciana Karati na town na maũndũ na institution iria ciĩ kũu. Koguo rĩrĩa maĩ manyiha especially rĩa kwara no rationing igakorwo ĩrĩ nyingĩ. Nĩ ũndũ wa gũsolve problem ĩyo kwĩ mbeca tũhotete gwetha citwarĩrwo kũrĩa Mawasco matuhe direct line ĩkũhota gũtuhe maĩ maitũ onokorwo rationing nĩ ĩgwĩkwo within thĩinĩ wa Kĩrĩmũkũyũ nĩgetha ĩhote gũtuĩka reliable. Nĩguo. Good, tareke ngũrie tondũ nĩ mũgũkorwo mũgĩthiĩ Eldoret kwĩna conference ya devolution. Nĩ mĩaka 10 kuma twagĩa na wathani ũyũ wa matũra, twagĩa na magavana tene gũtiarĩ andũ aya, twagĩa na inyuĩ MCA tene mwetagwo Kanjũra. Rĩu tamu 2 nĩ thiru wega cia devolution rĩu tũrĩ ya gatatũ, na we ũrĩ tamu yaku ya kerĩ ũrĩ ta MCA na wakĩrĩ bũrũri ũrĩa gũtakĩrĩ mũtarĩku ũrĩa kwarĩ Kanjũras. Ũngĩũrio torĩa tũkona ngathĩti ya The Standard ĩrarĩ ũhoro wa hits and misses, we ciaku ũngiuga nĩ irĩkũ hits na misses nĩ irĩkũ warora ciĩgiĩ devolution? Wa mbere njuge devolution nĩ yũkĩte gũteithia, na niĩ ndingĩhota kũmĩka scorecard ngiuga 60% nĩ tũhotete gũsucceed thĩinĩ wa devolution, nĩ tondũ nĩ tũhotete kũrehe development mashinani, na devolution yendaga kwegutia marginalization, na mũno marginalization yarehaga andũ arĩa mekũrĩa mashinani icagi-inĩ. Nikio kama gwatuĩkaga andũ aingĩ marauma icagi magoka taũni, tondũ tũtiahotete twarĩ na central government, maũndũ mothe mekagĩrwo thĩinĩ wa Nairobi. No rĩu nĩ tũhotete kũ devolution, na njuge o devolution ĩyo ĩtũmĩte ngorwo ndĩ mũthure ta MCA. Rĩu andũ nĩ created opportunity. Nĩguo rĩu ũguo andũ rĩu marauma taũni magathiĩ icagi-inĩ, yani aingĩ rĩu marĩa marahota gũikara kũu tondũ services nĩ irakinya, maĩ nĩ marakinya, thibitarĩ nĩ irakinya, barabara icio nĩ irakinya, maũndũ nĩ marahota gwĩkĩka. Koguo nĩ tũrona nginya matũra, na nĩkĩo ĩtagwo thirikari ya matũra nĩ iratuĩka cia gũkũra. Ngakiuga ũkĩrĩ na challenges tondũ tũtirĩ tũrahota gũ strengthen devolution, maũndũ macio kũgwetaga, mamwe macio kwaga mbeca enough. Thirikari cia county nĩ political,
nĩ iraremwo nĩ kũngania mbeca tondũ handũ hothe he politics andũ nĩ maremagwo nĩ gwĩkĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire tũrĩ na challenges icio na mũno mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ Kamau nyũmba yakagwo na itugĩ na tukona kwĩ ta rĩu ithuĩ county assembly tukaigua tũrĩ itugĩ iria cia hinya mũno thĩinĩ wa devolution nĩ ituĩkĩte cia gũtuĩka disadvantaged na ũngĩrora county assembly nĩ yagĩkwo oversight Kamau njiguire wagweta atĩ ũhoro wa corruption thĩinĩ wa counties nĩ tondũ tũtirahota gũ strengthen oversight itũ okorwo nĩ ũhoro wa budgeting okorwo nĩ ũhoro wa mbeca icio gũcollect mawatho marĩa magĩrĩire gũkorwo mekuo icio no challenges turagera na hena weakness nene mũno gũkorwo andũ magĩ passive county assembly tetarĩ a strong body yagĩkwo empower thĩinĩ wa devolution na rĩrĩa county assembly igatuĩka much empowered no tukona devolution yake wa kũrĩa empowering county assemblies sige empower atia mheshimiwa wa mbere nĩ tukoretwo tukĩrũa na kĩndũ gĩtagwo financial autonomy nĩ tũrĩa national assembly ikoragwo na budget yao separate nĩ kuonania atĩrĩrĩ president tondũ nĩwe oversight-agwo nĩ national assembly ndangĩhota kũrũgamia budget ya national assembly wathi county governor nĩ iganĩte kũrũgamia budget ya county assembly na ĩyo nĩ weakness nene mũno thĩinĩ wa counties ũgakora nginya governor mũngĩaga kũiguana kana mwage gũkorwo nĩ mũraranĩria no ahũrũgamie nginya mĩcara ya members na county assembly nginya staff arĩa mekuo magatuĩka gũcafa koguo that's a very strong weakness yagĩkorwo kĩ-address na tũrakena tondũ rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Sagana president nĩ arakomĩte na arauga assemblies nĩ ciagĩkũheo kĩndũ gĩtagwo financial autonomy nĩgetha cihote kũ-oversight governor ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũkorwo MC no makĩhinyĩrĩirio kidogo na maũndũ macio nĩ ũrakĩigua nĩ magĩgũ strengthenwo nĩgetha MC agĩe hinya na MC angĩgĩa hinya mwananchi ũrĩa harĩa thĩ mashinani agĩe mĩcara yanyu ona tukadegura nĩ mũrekĩrio kĩndũ mongererwo ngiri 20 nĩ njaga ndĩreciria nĩ nyongerere no rũtirauga MC matiugaga mongererwo mbeca na haha nĩ andũ magĩkũnyita gwathirie atĩrĩ Kamau nĩ ngwenda kuga haha ngĩ-clarify 2022 twĩ campaign rĩ mĩcara ya MC nĩ ya slashed backwards kuma 154 igĩcokio 86,000 reason atĩ troya mandate njerũ kuma kũrĩ andũ rĩu tũgakĩũria atĩrĩ Kamau tondũ MP nake no mandate njerũ athiĩ kũsikire na andũ arĩa angĩ ciao ciagire gũcoka na thĩ nĩkĩ no MC ciacoka na thĩ rĩu koguo ĩyo nĩ issue ĩrĩa ĩrĩ igũrũ na tũgakiuga to justify tondũ na ithuĩ no tũrarutĩra andũ aitũ wĩra na ndũngĩkĩrutĩra andũ wĩra ona yao ũtahotete kwĩrora ti possible so ngiuge ti mbeca tũreti tũrauga atĩrĩrĩ tũtiritwo ta andũ arĩa angĩ athure tũtige gũtiritwo ta lesser legislators nĩgetha tũhote kũruta wĩra witũ na matũra maitũ matuĩke ma gũkũra nĩ ũrona ta mũnyitĩrĩirwo wega ta mũnyitagĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire kwa maoni maku nĩ thirikari ya national kwa mĩaka 10 ya thirikari ya gĩbũrũri nĩ ĩteithĩtie kũrera tũthirikari tũtũ tũnini wega to some extent no njuge no tũrona kwĩna ũhoro wa gũkorwo tũmĩtaga na gĩthũngũ micromanaging counties igakorwo itirĩ na nĩ ta iranyitwo no national government nĩkĩo kuonaga rĩmwe ugire ta mũtambo wa IFMIS rĩngĩ nĩ wahingwo ndũrahota county assembly county government ikaga gũflow na ihenya ũrĩa ciagĩrĩire efficiency yayo ĩgakorwo ĩkĩnyiha na koguo tũkauga nĩ tũkwenda thirikari ya ĩrĩa nene ĩtwĩtĩkĩrie ta county assembly na county government tondũ we have come of age mĩaka 10 nĩ enough gũthondeka structures tũngĩrora 2013 gũtiarĩ na structures ici kwĩna structures kwĩna MCA educated tumatige kũrora MCA ta kanjũra ũrĩa ũtawe nginya kwari gĩthũngũ twĩna very educated MCAs mangĩhota gũthondeka mawatho very strong ma gũteithia thirikari cia matũra ithi na mbere na koguo tũngĩhota kũrekererio twĩtware tondũ county ikoragwo na unique problems county itũ ndĩhanaine na Nairobi ndĩhanaine na ĩrĩa ĩngĩ na koguo twarekererio tũkũhota gũthiĩ na mbere na gwĩtwara nĩ warehe point njega mũno Mheshimiwa Antony Ndagita
riu structures cio miaka 10 nĩ ihinda rĩiganu riu nĩ take off Etiguo miaka 10 aria riu matanebanga neno 10 ri riu no makirigithie riu county jeru kuheo max ona utuka we wa mahe 60% no hari thina ungi itoe mu roraga atia ndona ukirehwo magatheti-inĩ devolution ikianjĩrĩria mwĩroreri kiumia gĩkĩ kũrĩa Eldoret orogie ghost workers nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa county tuona county nĩ irihaga mĩcara mĩnene mũno kũrĩa andũ gũtarĩ ciĩruru na wage bill maũndũ macio ndimo kũmarora atĩa tondũ tarĩu we no ũkorwo nĩ ũrenda biũ gũteithia gwaku kĩrĩ mũkũyũ na ndirauga atĩ kwanyu nĩguo kũhana no ũkore mbeca rĩngĩ irora na njĩra ĩngĩ ndingĩenda kuga gũtirĩ ghost workers na rĩmwe nĩ twendaga kwaga kũmeta ghost workers no tumete aruti a wĩra no matirĩ na wĩra wa kũruta no meho na njugire Kamau ũhoro wa county government nĩ political institution na rĩrĩa 2013 wokire nĩ ũndũ gũtiarĩ na structure na threshold yarĩ thĩ mũno andũ nĩ mandĩkirwo kwa ũingĩ mũno na makĩandĩkwo hatarĩ na need tondũ andũ mandĩkanaga nĩ tondũ hena need nĩgetha mũndũ okĩruta wĩra na koguo nĩ kwagĩire na confusion andũ makĩandĩkwo amwe matarĩ nginya necessary na gũkĩgĩa na bloated wages ũndũ ũrĩa ngĩtuonire nĩ national government nĩ yacokirie andũ aingĩ mũno marĩ a provincial headquarters thĩinĩ wa mwena wa county especially county iria ciarĩ provincial headquarters Nyeri ĩmwe yayo tondũ kũu nĩkuo andũ aingĩ marĩ so macokirio mwena wake wa counties koguo ũkoraga county iria ciarĩ cia provincial headquarters nĩ ira struggle na ũhoro wa development tondũ mbeca nyingĩ irathiĩ kũrĩha aruti a wĩra amwe ao tumetaga redundant nĩ marutaga wĩra marĩ kiwango fulani no ũndũ ũcio nĩ wahetũkirwo nĩ mahinda no tondũ nake na right thĩinĩ wa katiba ndũngĩmwegutia kana ũmũbute koguo nĩkĩo turauga kwĩna ghost workers rĩu kĩrĩa tũreka nĩ ku encourage kĩndũ gĩtagwo voluntary retirement nĩgetha tũhote kũrehe young blood wa system ya thirikari haya he mawĩra marĩa mwaheirwo mũrĩ atongoria a matũũra mawĩra mau nĩ matwaranaga na indo iria mũneagwo resources versus functions ĩyo nĩ thĩna ũngĩ mũnene twĩ naguo kĩo njugire harĩa 40% tũkwenda ku address tondũ ũrakora function nyingĩ ciokire counties na mũno function iria cia bata makĩria ũhoro wa ũrĩmi counties maĩ nĩ counties ũhoro wa ũrigitani thibitarĩ na kĩndũ gĩtagwo feeder roads no tũtiaheirwo mbeca tondũ for example ngwĩre ũhoro wa feeder roads feeder roads nĩ tũbara twa maramu tũtũngĩ tũmaintainagwo no thaa ici ũngĩrora nginya matũũra-inĩ mũmbunge MPs maraka maramu reason tondũ mbeca ciatigirwo national mbeca ici ciagĩgũka county tondũ nĩ kũrarehe kĩndũ gĩtagwo conflict of roles niĩ njagĩ gwĩka ũũ no mũmbunge bado arenda gũka gwĩka ũndũ ũcio tondũ nĩguo andũ maretia no nĩwona nĩ ĩrarehe conflict ya roles ũkona nĩ collide MCAs mũmbunge tondũ nao ambunge matirenda gũ stick to their roles no thĩna nĩ tondũ body takera mbeca ciao iragaĩrwo national government no ciagĩrĩire niĩ my own opinion mbeca ici ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrehwo county government nĩgetha tũtige gũkorwo tũkĩduplicate tondũ gũkora bara ndĩrakire last year ĩgoka ĩgakwo rĩzia ĩyo ĩgakorwo wastage of resources no ĩgatũmĩrwo rĩtwa maintenance tondũ maintenance ndũĩkĩre oho no tũgakĩona mbeca nyingĩ nĩ iratuĩka cia kũra na gũkarehe conflict of roles thengio ndenda tũikĩrie no mbere ĩyo rĩ ta twĩre we haku rĩ wĩta Antony Ndagita MCA wa kĩrĩ mũkũyũ wa gũcokio tamu ya kerĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũroraga ũguo ũgagũkenia ũkona nĩ hotete gwĩkĩra andũ a kĩrĩ mũkũyũ nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrahagĩra nao ũngiuga tiga guokire devolution tiga mwathurire ũndũ ũngĩokire kĩrĩ mũkũyũ nĩ njuge nĩ maũndũ maingĩ mũno wa mbere ũhoro ũcio wa ngirigaca nĩ ndĩũnyitĩte wega nĩguo na andũ nĩ mambĩrĩirie kuona impact ya ũhoro ũcio ũhoro ũcio ti ũndũ ũngĩonekana mwaka ũmwe kana ĩrĩ no mĩaka ĩngĩ ĩtano ĩgĩũka nĩ andũ makuona results koguo ngakiuga nĩ ngeneire wĩra ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa thibitarĩ gwakwa nĩ ndakũrire thibitarĩ iria twĩtaga white elephant
na nĩ njiguire kama ũgĩcigwĩta haha tondũ hau kabere andũ moĩ development nĩ gwaka o itũũra rĩetagia thibitarĩ o itũũra rĩgetie thibitarĩ rĩu twakorire CDF nĩ yakĩte thibitarĩ ĩgaka thibitarĩ haha kwĩ thibitarĩ yarĩho yetagwo Karogoto nyũmba ĩgatigwo ĩtarĩ kĩndũ ũgakora kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Gatiko ĩtarĩ kĩndũ ũgathiĩ Thaithi hatarĩ kĩndũ ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Rũthagati hatarĩ kĩndũ njuge thibitarĩ icio ciakĩtwo nĩ MP then no ndĩarĩkĩte nĩ ihotete kũrĩkia thibitarĩ ithatũ ĩkarĩkia Karogoto dispensary ĩgatuĩka equipped ĩkagĩa na ndagĩtarĩ na ndawa na ihinda rĩrĩ twĩna nginya laboratory tũrahingũra kuo coka ngahingũra thibitarĩ ĩtagwo Gatiko ngekĩra ndawa ngarehe ndagĩtarĩ na ngarehe equipment nĩgetha andũ mone services tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Thaithi tũkamĩrĩkia na rĩu nĩ tũrarĩkanĩire na andũ acio tũrenda kũmĩtua recovery center nĩguo ũhoro wa rehabilitation nĩgetha ĩtuĩke unit ya thibitarĩ na ĩtoke ĩteithie ciana citũ iria irenda gũcenjia handũ mangĩhota ũtritwo tuge community rehabilitation center thibitarĩ ĩrĩa ndigĩtie nĩ ĩrĩa ya Rũthagati nayo ndĩmĩetheire mbeca nĩgetha ndĩmĩrĩkie na ndĩmĩkĩre ndawa na andũ mahote kũgĩa na ũrigitani then tũcoke to elevate ĩtagwo Kaiyaba tondũ nĩyo ĩ central tũmĩhe health center level nĩgetha ĩhote gũtungata andũ othe a Kĩrĩmũkũyũ ngakiuga barabara citũ ta ũguo ngugĩte ciarĩ almost 10% no ciakĩtwo thaa ici tũraria ũhoro wa 90% 10% iretigarĩte rĩ no tũgũthiĩ na mbere na gwaka ũngĩthiĩ taũni-inĩ citũ ciothe gũtirĩ handũ tũrekĩrĩte street light kana security nĩgetha andũ mahote kũruta wĩra nĩguo nginya ma extend mathaa nĩgetha tũthondeke economy itũ ya Kĩrĩmũkũyũ. Asante thengio tũkwamba gwĩkĩria Muhesh twacokereria nĩ ndona maũndũ ndĩrerwo ngũrie ũhoro wĩgiĩ polytechnics ũhoro wĩgiĩ anake aitũ na airĩtu aitũ gũthiĩ polytechnics kana polytechnic cia Kĩrĩmũkũyũ nĩ kũrĩ twacokereria nĩ ũgũtwĩra ndacoka nderwo atĩ Mawasco nĩ kuga atĩa Mathĩra Water and Sewerage Company Mathĩra Water inyuĩ mũtirĩ anya Wasco mũrĩa Mawasco ndero Mawasco yathire kĩheria storage tanks nĩkĩo andũ magaga maĩ kũrĩa kwanyu Kĩrĩmũkũyũ mwĩroreri twambe twĩkĩrie nĩ tũgũcokereria ndagĩka cigana ũna tũrore ciũria na maoni marĩa marauma Kĩrĩmũkũyũ na Inooro nĩ rĩenda gũkũ message ici nĩ nyingĩ mũno studio twĩna Antony Ndagita MCA wa Kĩrĩmũkũyũ kũrĩa county ya Nyĩrĩ tũracokereria amutita gũkũ kumagwo. Good, thank you muno mwiroreri o ringi tugithi na mbere na ndereti ni gutira turatiri heno ya itura ria Kĩrĩmũkũyũ ri Mathĩra county ya Nyĩrĩ na twina MCA wao Antony Ndagita guko studio na Muheshi tutanathi kuhumuka ri reke guthomera kiuria kiria gigukite gia polytechnic jitikiria o hanini tu nginya hari kiuria kiu. Good, ke haha kama ugeitheka geithia Ndagita ni arashira wega uhoro wa githomo kĩa mbeũ njĩthĩ atia especially polytechnics kuri aria matarĩ na uhoti. Uyu ni mwarimu Gicohi ni ororia uhoro wa ciana iria itarĩ na uhoti na mangĩenda gũthiĩ kũgĩa na kothi cia moko. Thank you muno na njuge Kamau uhoro wa polytechnic ni undu twĩkĩrĩire muno na ni devolved function ucio nĩ wĩra wanyu. Wa mbere ni twambire tũkĩrehe bill etagwo vocational training center niguo twambe tucenjie ritwa polytechnic ciete vocational training center kire twekire uguo ni undu wa gucenjia perception kuri andu anini matige kuona ati turathi polytechnic ni tondu ndunatuika wa kuhetuka kigeranio giaku kia form 4 na ni nduraga njiraga rutwo itu kiria wagea grade ya form 4 tikuga ati maisha maku ni makinya mwisho ati niguo mwisho wa maundu miti ya githaka ndeigananaga tugakimera ni kuri ndagitari ni kuri engineer na no kuri andu aya angi akuruta wira uria angi wirenda skills nikio tuhotete ku equip our polytechnic kure kwa ndina polytechnic kana tuge vocational centers igere iria twa focus nacio. Number 1 ni no itagwo Mongaria Vocational Training Center
iria miaka iri ho ndirari na arutwo thaa ici twina arutwo marakinya 100 na muno ni marathoma indo ta catering maundu ma cosmetology ni maundu ma njuĩrĩ mechanic na maundu macio mothe ni tumihete equipment tukamĩakĩra workshop na tukahota tukamihe arutani no tukauga tutiri twahota kumikinyerio yagĩrĩire thĩinĩ wa budget ino thĩinĩ wa budget ito ya county government twina mbeca cia kuongerera tutors thĩinĩ wa polytechnic cito na thĩinĩ wa bill uyo ni tuhotete kuga the principal wa the polytechnic ni CEO na ni twakirire requirement ukiuga mundu no nginya akorwo mundu visionary tikurehe mundu tondu ni mwarimu twarehe mundu ari CEO nigetha hote ku expand cukuru amiranta enterprise etie kuranwo tondu ni cukuru ya kiria koguo ni tura challenge the principals maran as an enterprise mahote kuonora mage look for partners ma encourage business thĩinĩ wa cukuru icio nigetha tuhote guci sustain na gakiuga ndina cukuru ĩngĩ ĩtagwo Rathithi nĩ cukuru ĩngĩ ndarehire supporters na donors yari two idol na ngĩma encourage magĩũka magĩtũrehera na mathomithagia ciana icio free of charge na recently tũgũthiĩ graduation yao ya mbere marĩ ona ciana gũkinya 170 already mathomeire kũu na koguo ngakiuga ĩno nĩ department tũrekĩrĩra mũno na nĩ tũra encourage youth mathome na tũramera mathoma nĩ twĩna program ĩngĩ tũrarehe ya empowerment kũhetũkĩra department itũ ya social and youth enterprise korwo wathoma ũhoro wa catering no uka apply equipment tugakugurira equipment ukahota gwika outside catering aikorwo weka ũhoro wa njuĩrĩ tukakugurira equipment ukahota kuruta wĩra wa njuĩrĩ onokorwo kuruta from the home tondu gukiri na thitima nĩ twarehire matũra-inĩ good ena undu utumitwo muno haha na wanjiri gutumwo twaingira uguthi na cara ndauga ni uroka na ndira understand wega na message ino itumitwo riu ni andu tofauti taruwe watu matha ciara ita concerned kire mukuyo member ndenda ku understand niki kirathi na mbere handu kwa mundu uretwo Wanjihia kindly assist Wanjihia get token. He's very old, over 85 years, still in darkness. Concerned kire mukuyo member. Adora murandika message ino tagiri guthathaura wega nigetha ona tunyite niki yes iria auga token ndĩreciria nĩ ũhoro wa power Kenya Power ũhoro wa Kenya Power nĩ ũragĩa na challenges nĩ tondũ nĩ tũroka tũgekĩra thitima no twathi Kenya Power makauga matirĩ na mita ici cia gũkĩra token magakorwo matirĩ na mita rĩu tũgagĩikara twetereire makĩgũre mita nĩgetha irehwo cioka igoka irĩ nini na demand igakorwo inene koguo nĩ issue tũra escalate at the national level mahote guteithĩrĩria tondu Kenya Power ndĩrĩ thĩinĩ wa county government koguo gwera kwĩra Wanjihia icio nĩ tũkũme escalate ndananjĩra nĩ itũra rĩrĩkũ koguo ndinakĩmenya nĩkũ etha ngĩhote kũmĩ address individually no tũngĩaria na andũ a Kenya Power mone na mangĩmoteithia nego nĩ ndĩkũmĩonete o rĩngĩ na rĩngĩ koguo mũndũ ũngĩtũma rĩngĩ message te atũrĩa Wanjihia ũyũ aitũra rĩrĩkũ ena mĩaka 85 in darkness na riu ha mundu agikate thitima egereire hanyu no murero gutire token ni anga no ndi megucia tondu riu ri no njire kumutara iko ni token yetari na thitima ni njikire legally kure Kenya Power ni kuri kindu metaga liability form angikorwo nio matarehente mitari no uthie usaine kindu itagwo liability form ni kuga no utumire thitima yo no tari na mita ni murihania githukio muka rehania we kilomita ni muka kilo average wone kiuria ungiko good nigetha mwana uyu witu athie polytechnic nigetha mwana uyu witu athie college athie university oimaga nathari nathari ĩmoko-inĩ manyu MCS mwarimu wa nathari ĩmoko-inĩ manyu kwanyu nyĩrĩ mũmũrorete atia mwarimu wa nathari ECDE na mwana wa nathari kuria kũngĩ twĩgwo ciana nĩ iraheo irio Nairobi nĩ manjĩrĩrie dish na county Murang'a ndĩonire mena ũhoro mũnene mũno wa irio Kiambu kwa Matangi governor na kuo ciana iraheo irio ciana makire ma ngiri 40 kwanyu ndigwĩte wa mbere njuge
nĩ wega kũmenya atĩ tutanambĩrĩrie gũthondeka ICD citũ, arutwo arĩa marĩ thĩinĩ wa cukuru citũ marĩ anini, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ tuonete progress. Arutwo ma increase over 30% kuma harĩa twarĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ thirikari ya county government wa mbere nĩ yambire ĩkĩandĩka arutani a ICD na twĩtaga caregivers 800 mararĩhwo nĩ thirikari ya county. Ĩyo nĩ yatũmire ciana igĩe na mũrori na aciari makĩgĩa na confidence thĩinĩ wa cukuru citũ. Nĩtũhotete kũ renovate na kũ equipped cukuru citũ cia ICD na nĩ work in progress, tũtigĩthirĩte ciothe. Kwĩna mũbango warĩho wa kũrehe feeding program ya kũhe ciana iria, no mũbango ũcio ũkĩrĩ thĩinĩ wa county government, ndũkĩrĩ ũragĩtuĩka wa kũ-actualizewo, na ngakiuga ithuĩ ta county government ya Nyeri nĩtũgeretie thĩinĩ wa mwena wa ICD, tingiuga twĩ kũraihu mũno, no tũragĩthiĩ to improve it. Aya, ũria MC Ndagita, about business people along Kiamaina Dam arĩa madisplacirwo, kwĩna andũ maingatirwo Kiamaina Dam, nĩ wahona Kiamaina Dam? Kana arenda kuga nĩ dam ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu kwanyu? Kiamaina ĩ mwena ũrĩa wa Karatina, bordering Kanyama, no icio nĩ tũgũthiĩ tũmĩ-discuss, tũkĩmenye no wagĩ kũmĩ-address. Ngwĩciria arakuona kauga atĩrĩrĩ, ũgũcokia ciothe cia Nyeri. No nĩ hĩndĩ tũrarĩ na MCA wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kabaru, Patu ararĩ o haha, na no arakĩũragio ciũria. Ndenda kũrora mũndũ ũranjĩra kama ũgĩthiĩ mheshimiwa mũno, ngĩũria kĩũria kĩa national government, he maũndũ mũtanaria, ndika nĩ ũkwenda gũtwĩra nĩkĩ kĩrathire na mbere, mũtinari ũhoro wa one man one vote one shilling? Ndĩno president arokĩte kũrĩa Sagana. Well, nĩ ũhoro ũcio no ũkorwo ũtanakĩario thĩinĩ wa public domain, no mũthamaki nĩ aragĩire na mũcemanio na leaders arĩa magĩthurĩtwo, na tũrahota kũgĩa na chance ya ku-articulate issues iria iragĩtuĩka ya ku-affect development ya Mount Kenya, na ũndũ ũcio ũroyo positively. Ũhoro wa one man one vote, maybe platform ĩrĩa njega gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ ĩno ũronekirwo ya discussion ya bilateral, tondũ ũcio nĩ ũhoro wa gũcenjia formulas cia kũgaya mbeca cia thirikari, na most likely gũcenjia mawatho mamwe me thĩinĩ wa katiba itũ. Wĩta mũkenya rĩ, wĩta mũtongoria rĩ, wĩta mũgĩkũyũ rĩ, nĩ ũndũ mwega kana ti ũndũ mwega? Nĩ ũndũ mwega, no issue ĩrĩa twagĩrĩirwo tũkĩ-address he nyamũ ĩtagwo revenue sharing formula ĩrĩa ĩhetũkagio nĩ senators. Senators a Mount Kenya nĩo magĩkũrũgama ma make sure parameters iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa formula ĩyo nĩ iria favor Mount Kenya. Number one, parameter ya mbere favor poverty level. Mount Kenya ĩpacivagwo gũkorwo ĩrĩ rich region. Number two nĩ geographical space. Mount Kenya nĩ squeeze no ina population ĩ igũrũ, ĩgakorwo na percentage njega. Na the other thing nĩ access to social amenity ta gĩthomo, health services na andũ, ĩgaheo parameter igũrũ. Population ĩkaheo parameter ya thĩ. Koguo senators mekũrĩa bunge a Mount Kenya nĩo magĩgũ-push change ya parameters cia gũcia revenue nĩgetha Mount Kenya ĩtuĩke ya gũbĩra. Thengio. Kĩũria kĩu ndĩũragia ma senators moka haha, nginya hĩndĩ ya mwĩroreri agatiga kũnjũria, tondũ ndakũria kĩũria kĩa mwĩroreri. Tũtanarĩkia rĩ, own source revenue, no nyende wari ũhoro wayo, na mũnganĩria wa mbeca kũrĩa kwanyu Nyeri. Ndiũ kana Nyeri nĩ kũmwe gwakora gũtakinyagia target kũneagwo mbia nĩ national government? Ũhoro wa revenue ta gwitũ nĩ challenge, tondũ target itũ thĩinĩ wa budget tũmĩheaga 1 billion. Okay. So far last year kuma ma record iria tũricivĩte nĩ twahotire kũngania 630 million, ũtagũtara mbeca iria twagaire cia gũthiĩ ũrigitani.
tondu hena bill twahĩtũkire thĩinĩ wa assembly tumĩtaga health service fund. Okay. Tukiuga thibitarĩ ciothe mbeca ciothe irakorektwo kuma thibitarĩ itirĩũkaga gũtukanĩrwo nĩ mbeca cia county irĩtũmagĩrwo kuma thibitarĩ igacokio thibitarĩ-inĩ. Koguo mbeca ciothe ironganio thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ kuma PGH gũthiĩ na thĩ itiraũka igatukanĩrwo harĩ 631 citigagwo thibitarĩ-inĩ. Gĩtũmi twekire ũguo nĩguo tutige kũrũgamia mũtaratara wa mathibitarĩ na nĩ improvete. Andũ a Nyĩrĩ nĩ moĩ nĩ tũhotete kũrehe ndawa, ndagĩtarĩ makarĩhwo on time na service nĩ rathiĩ improvete. Tũgĩcoka tukauga 20% ya mbeca ici icoke health center na dispensary either to empower primary health service either mũndũ atige kuma gwitũ Karogoto agathiĩ Karatina no wathiĩ dispensary ya Karogoto na atuĩke wa gũthondekwo either tuhote ku reduce congestion thĩinĩ wa thibitarĩ citũ. Twakiuga ũngĩkĩrora fund ĩyo nĩ hotete ku grow kuma 250 million to almost 450 million. Koguo ũngĩgĩcombine 600 na 400 nĩ tuge nĩ tũrakinya target. No target itũ thĩinĩ wa budget tondu member of budget appropriation committee thĩinĩ wa assembly nĩ atĩ tutagũtara fund ya thibitarĩ turenda gũkinya at least billion nĩguo tuhote kũrehe services ingĩ thĩinĩ wa macina. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mamũteithĩtie mũkahota kuongerera kĩgĩna kĩrĩa mwarogotaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu mwakorwo atĩ kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩrarogota mbeca nyingaingĩ karĩ kĩ governor ĩkĩte? Wa mbere nĩ kwamba kũrora charges citũ tugekĩre charges punitive tondũ thirikari yagĩkorwo ĩrĩ facilitative. Tondu rĩmwe nĩ ũrakora andũ magĩkĩra charges cia igũrũ na ithuĩ tugaga gwĩkĩra mbeca nyingĩ tiguo kuoya mbeca nyingĩ no na ku-involve members of the public. Makorwo nĩ maigua matingĩhota kũrĩha mbeca ici rĩ magoka magetuĩra makauga ithuĩ twĩ tayari kũrĩha mbeca ici. Wa mbere nĩ wahota nĩ makwĩrehe kũrĩha na ndũkũhota gũtũmĩra mbeca nyingĩ kũbuata mbeca icio. Koguo nĩyo tũreka savings na maũndũ marĩa mangĩ. Ngakiuga gũkĩrĩ na challenges thĩinĩ wa ũrogoti mbeca itikĩaga rĩmwe sometimes gũkĩũrĩra kũu no tũragora thĩinĩ wa assembly tũngĩkĩra mechanism either tũhote gũ protect mbeca iria ingĩkorwo ikĩũrĩra thĩinĩ wa system ya ũrogoti wa mbeca. Thengio wa mũico Mheshimiwa Antony Ndagita MC wa Kĩrĩmũkũyũ na chair wa kamĩtĩ ya budget ya agriculture thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ndirikana kwanyu kwĩna fertilizer ĩno nĩ kũheanwo ĩrendio 2,500 no ndaigua yaheanirwo kuma Russia no yoka gũkũ ĩratuka nĩ ya kwendio ĩkuo. Wa mbere ndiũĩ ũhoro wa Russia no njuge fertilizer ĩkuo na tũtitũranyita ya 2,500 gwĩciria no ngĩrora ngathĩti-inĩ ũmũthĩ nĩ kugaga matirĩ mararelease tondũ price ĩyo ndĩratuĩka formalized nĩgetha mahote kũ-release. Na kĩndũ kĩrĩa ngwĩra arĩmi nĩ atĩ merwo ma-register thĩinĩ wa agricultural management system matuĩke captured metĩkĩre gũtuĩka registered tondũ fertilizer ĩno ndĩraheo mũndũ tarĩ thĩinĩ wa portal ĩyo. Na recently nĩ tũkũrehe emunerators thĩinĩ wa ward citũ cihote kũ-register arĩmi aitũ othe tũmenye mũrĩmi wa mbembe wa mboco wa kahũa nĩguo ona fertilizer ĩgĩũka rĩ tũgakorwo tũkĩmenya tũratarget mũrĩmi ũrĩkũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũhotete gwĩka na tũrapush nĩ atĩ fertilizer ĩyo ĩtige kũrehwo kũrĩa Sagana na Kĩganjo. Okorwo nĩ arĩmi a kahũa makareherwo thĩinĩ wa society ciao ona okorwo matirĩ na mbeca society ĩrĩhe yarĩha ĩnengere mũrĩmi akĩheo mbia ciake rĩ nĩ akarengwo kĩ nĩguo rĩu ngwenda uge ũhoro angĩkorwo hena ũndũ itanakũria ũngĩenda gũtiga wera andũ aya aitũ a Kĩrĩmũkũyũ a Mathĩra a Nyĩrĩ a Kĩrĩma-inĩ no ũmere ihinda nĩ rĩaku ndagĩka igĩrĩ. Antony Ndagita. Thengio Kamau na nĩ gwa kũni host na mathaa macio nĩ mahanyũka mũno makĩria. Njuge no ngũcokia ngatho kũrĩ andũ a Kĩrĩmũkũyũ nĩ ũndũ wa kũhe kanya kũmaserve term ya kerĩ. Njuge twĩna mĩbango mĩingĩ twĩkĩrĩte ya kũhakikisha maĩ nĩ makunywa nĩ makinya ya kũhakikisha nĩ twamateithia thĩinĩ wa ũrĩmi wao mone mbeca na arĩa matarĩ thitima nao
nĩ tũgũthiĩ na mbere na kuma support thĩinĩ wa project ya kumahe thitima thĩinĩ wa mĩciĩ yao, tondũ kwa ihinda rĩrĩ 21st century mũndũ akĩona na ngwatĩra nĩ mahĩtia manene mũno. Ndĩna mũbango ũcio thaa ici kũrĩa Gathogorero tayari kwĩna contractor nĩ thitima arekĩra, twĩna mbeca ingĩ twĩnacio cia kũrĩa gwĩtagwo Ngurumo, na matũra mothe nĩ twete arĩa matarĩ thitima nĩ tũgũthiĩ tũgĩteithagĩrĩrio nĩ national government nĩ ũndũ wa kũhingia wendi ũcio. Akiuga arĩa tũtakinyĩrĩire magĩe na ũkirĩrĩria, tondũ rĩrĩa njugaga ũngĩona mwenzako akĩenjwo unayehererie kĩ gĩaku nĩ gĩkwenjwo. Ũguo njuge asante sana na Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra itũra ritũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Asante sana. Nĩ ũgũthiĩ Eldoret? Nĩ gũthiĩ Eldoret tondũ nĩkuo tũkĩagĩrĩirwo gũkorwo. Ndauma gũthiĩ na kũu mũthamaki wa bũrũri nĩ agũtũhingũrĩra nĩgetha yambio formally nĩgetha to discuss gains na challenges ya devolution na tũngĩtuĩka wa kũmĩ strength. Na ngwĩre Kamau he project ĩmwe yakwa ĩratuĩka featured thĩinĩ wa devolution conference nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa ng'ombe na mahiũ gũkorwo wĩna goro. Ndareheire andũ na ngĩmathondekera CBO na rĩu nĩ tũrathondeka irio citũ twĩtaga Kĩrĩmũkũyũ super feeds na nĩ igũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa market. Project ĩyo nĩ ĩratuĩka featured thĩinĩ wa devolution conference as one of the gains kana small project ingĩteithia andũ kũhetũkĩra devolution. Asante, thengiũ mũno. Reke tũkinyie hau tũtigakĩrĩa mathaa ma Kangema. Mheshimiwa Peter Kihungi wa Kangema ona kĩarĩ gũkũ nĩgetha mũroreri witũ kuma Kangema ona ũgĩa na ihinda rĩa gũcokerio kĩũria ũngĩkorwo nakĩo nĩ Mheshimiwa wanyu Peter Kihungi. Ũcio tuma nake nĩ MCA wa itũra rĩgwĩtwo Kĩrĩmũkũyũ kũrĩa Mathĩra egwĩtwo Antony Ndagita. Reke tũkinyie hau twambe tũcanjamũke o hanini tu. Ũhoro ũcio nĩ twamũhe ũhoro mũingĩ kuma thinacara cia rũcinĩ na ngĩcokereria mwĩroreri gũkorwo ngĩthiĩ Kangema kwa Mheshimiwa Peter Kihungi. Tita gũkũ kumagwo. Good, thank you mũno gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Mwĩroreri nĩ wangenia tondũ waciũria na maoni gũka kwa wĩingĩ mũno kuma rĩrĩa twanĩrĩire atĩ tũgũtihia tabarĩra ya Inooro rũcinĩ na Mheshimiwa Peter Kihungi kuma Kangema, nĩwe mũmbunge wa Kangema. Kangema nĩ kũrĩa Murang'a. Nĩ ndĩona ciũria na maoni nĩ nyingĩ mũno ciũkĩte na njĩra njega mũno. Namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488. Kangema nĩ kũndũ nyendete mũno tondũ nĩkuo mũini nyendete mũno wa nyĩmbo nyenda cia ngogoyo mũtigaire Joseph Kamaru Macharia wa Wanjirũ oimĩte, na harĩ rwĩmbo Kamaru oinĩte andũ a ngogoyo nĩmwe ndĩmũthakagĩra rwĩtagwo hũrĩra tindo. Oigaga ũhoro wa marima marĩ rũgongo rwa Rwathia maiganagĩra ihĩ 7,000 hĩndĩ ĩrĩa twarũagĩra wĩyathi. Icio Ndeto Karanja wa Meki ndangĩmenya tondũ nĩ mũyuthi wa ica ikuhĩ, no andũ ana hau kabere nĩ moĩ ũhoro wa marima marĩ rũgongo rwa Rwathia kũrĩa kwaiganagĩra ihĩ 7,000 hĩndĩ ya wĩyathi. Na he mũthũngũ ũngĩ warĩ Murang'a wetagwo Whitney, no mũgĩkũyũ nĩ aremagwo kũgweta rĩtwa Whitney he ũrĩa akĩmwĩtaga. Mũthũngũ warĩ mũru mũno warengaga ngui mĩting'oe, ngui cia Kangema. No Wandũra ya Kangema nĩ anjĩraga rĩu ngui nĩ ciagĩire mĩting'oe ti ta ũrĩa ciakĩrĩ tene. Ona Wambui wa Thuo ngogoyo diva kuma Kangema nĩ amwe arĩa meroragĩra tabarĩra ici citũ mũno na nĩ makĩnjĩra maũndũ ma Kangema. Kangema ĩrĩ thĩinĩ wa Murang'a na wĩra ũrĩa mũingĩ ũrutagwo Kangema nĩ wa kũrĩma. Mheshimiwa wanyu twĩnake thĩinĩ wa studio, Mheshimiwa Peter Kihungi mũjumbe wa Kangema egũkũ. Kangema ĩ ngumo mũno. Ndigũcihe mũndũ mũgĩkũyũ ũtarĩ waigua Kangema. Kĩũria o rĩngĩ na mawoni 2248 nĩ namba itũ SMS gũkũ Inooro TV. Mheshimiwa Peter Kihungi nĩ ndakũgeithia rũcinĩ na karibu sana na moko merĩ Inooro TV. Thengio mũno Kamau wa Kang'ethe wakwa nĩ kwamba kũgeithĩka nĩguo na njokerie Inooro ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka njoke tũtuĩke kwaranĩria na makĩria ikaria Kangema na ikaria bũrũri wa Kenya. Wakerĩ nyambe ngĩgeithia ikaria Kangema ndĩmere ndĩna gĩtĩo mũno igũrũ rĩao, nĩo matũmĩte ngorwo ndĩ haha na ngerenwa ĩyo maheire ya gũmatungata ta MP wa Kangema, na ndĩmere ndĩharĩirie kũmatungata, ndĩmeharĩirie kũmarutĩra wĩra na ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩrĩa ngoretwo kuo nĩ ngeretie at least gũkĩgeria gũkĩmonia
nĩ ndeharĩirie kũmarutĩra wĩra nĩ ngĩrutĩte wĩra tũnyitanĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ basarĩ ngaigua ikinya rĩrĩa ndĩragerire maranjĩra nĩ rĩega nĩ ngĩrũmĩrĩire maũndũ ma barabara tarĩu mau nĩ yakĩkuamĩte na ĩgakuama biũ na nĩ tũhotete gũgĩthiĩ wega tarĩu rupu ya rwathia tũgagĩkĩra kilomita kĩndũ 27 ikarĩka nĩ tũrarĩkirie iria iratũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno cia kuma Kangema gũthi Kaenya-inĩ nĩ tũkorogete na kũrĩa gũikũrũka Karurumo na kũikũrũka wa Njere na thaa ici tũrathiĩ na mbere mwena ũrĩa ũngĩ wa Gondo na ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ barabara no tũragĩthondeka he bara tũragĩaka ningĩ ya kuma harĩa Kahũtĩ gũthiĩ Kaenya-inĩ na nĩ tũreka bara ingĩ cia maramu na kũrĩa mĩtaratara ndĩ nayo ya maĩ ĩrĩa ndĩrabatara gũkorwo ngĩka kũrĩa Rwathia na kũrĩa Nyanjĩgĩ na kũrĩa maũndũ tũgũgĩka megiĩ ũhoro wa ũrĩmi ũhoro wĩgiĩ thoko na ũhoro wa gũkĩrũmĩrĩra ũhoro wa mũrimũ wa macani na wa kahũa icio nĩ tũrarũmĩrĩra na njĩra njega. Asante sana. Macani na kahũa andũ aku nĩ arĩmi na toguo ngũkĩmerĩte nĩ njũĩ nĩ megũkĩũria ciũria na ngũririkanie mwacimu atĩ tũkwaria nginya thaa 4 cia rũcinĩ koguo hena ithaa rĩmwe na kĩndũ ũmũthĩ tũtirĩ na tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mĩitha ya mwendwoneire Professor Michelle Mogo no tareke twanjie na rĩrĩ na ũnjĩtĩkĩrie na devolution tondũ kiumia gĩkĩ nĩ kĩa devolution mĩaka 10 kuma twagĩa na wathani wa matũra gwĩta mũjumbe wa Kangema ũngiuga atĩa ũngĩrwo heane marks nĩkĩ tũgĩte nĩkĩ tũtagĩte nĩ mathĩna marĩkũ tũkoretwo namo warora wathani wa devolution tene gũtiarĩ rĩu nĩ mĩaka 10. Thegio mũno wakwa wa mbere ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ ũhoro wa devolution nĩ ũhoro tũngĩta nĩ ũhotani mũnene kũrĩ Mũkenya tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciagagĩrwo ikũmbĩ rĩmwe nĩ kũrĩ andũ makorwo mahinyĩrĩrĩkĩire na njĩra nene mũno arĩa rĩngĩ matakoragwo manyitanĩire na thirikari koguo ũgai wa kĩgĩna kĩu kĩa devolution gũkorwo gĩũka thĩinĩ wa counties nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhingũra matũra maingĩ mũno matangĩrĩ mahingũka. Wa kerĩ nyende kũgweta kabere ka devolution kĩrĩa ciarĩho nĩ local authorities kanjũ no ciegeragia tondũ ciageragia kuoya revenue cioya revenue ukona nĩ marahota gũkĩrĩha aruti wa wĩra marĩkia kũrĩha ũkaigua kũrĩ o tũndũ tũnini mareka tondũ nĩ ndakĩrĩ kanjũ-inĩ kũrĩ o tũndũ twahotaga gwĩka ũkaigua nĩ mwathondeka gabara ũkaigua nĩ mwaheana tũbacarĩ o tũnini no hĩndĩ ĩyo thirikari ĩkĩraga kĩgĩna kĩnene ũrĩa yacokire gwĩkĩra after devolution 2012 ĩkĩanjia gwĩkĩra kĩgĩna kĩnene thĩinĩ wa counties. Ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ harĩ ona maũndũ matathiĩte wega rĩngĩ thĩinĩ wa devolution tondũ thirikari nene structure ciao nĩ ciarĩ mũno gũcontrol maũndũ-inĩ megiĩ devolution ũrĩa mbeca ciathiĩ gwĩka. Nyende kũgweta tarĩu for example ta Mũrang'a mĩaka 10 ĩrĩa ĩrarĩ ho no twage rĩngĩ gũkorwo tũkĩona maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo governors maheo autonomy ya kũhũthĩra mbeca nĩ makorirwo ũgakora kũrĩ angĩ matarenda kũnyitanĩra na andũ arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa matũra makĩria MCAs tondũ acio nao nĩo mena opinion ya mũingĩ kũrehe thĩinĩ wa county government ũrĩa mũingĩ ũrauga na ũrĩa mũingĩ ũngĩenda. Koguo for example ni Mũrang'a tondũ ndakĩrĩ kuo 2013-2017 no ndagĩtungatire harĩa ndatungatire na rĩngĩ ũtungata ũcio noguo tũmĩte andũ Kangema magĩe na mwĩhoko nani no still nĩ kũrĩ maũndũ rĩngĩ tũngĩgeria kũrora tũkona tũtirahota kuona maũndũ maingĩ magĩkorwo mekirwo tũkwĩ maũndũ mamwe rĩngĩ governors mathiaga gwĩkĩrĩra maũndũ ma kũheana indo cia bure maũndũ macio matikoragwo me ma gũkũria economy ya itũra rĩu maũndũ marĩa me bata nĩ gwaka infrastructure iria igũteithia andũ kũhota produce na kũrĩma na ciana gũthoma. Tarĩu kwa ihinda rĩrĩ governor ũrĩa wingĩrĩte ũgwĩtwo Kang'ata ti ũndũ wa nĩonekete ũrĩa areka tondũ tarĩu we atagĩtĩte gũthondeka ũkĩria ũhoro wa ciana mathukuru ma ciana ũkona ciana rĩu nĩ irathomera day school twega kũrĩ marathomagĩra gwa tĩri nĩ maumĩte ũhoro icio wa gwa tĩri ũkona nĩ anjĩria rĩngĩ ũkona tarĩu Kaenya-inĩ ndĩrona nĩ maraka thoko Rwathia ũkaigua nĩ maraka thoko koguo maũndũ macio infrastructure icio korwo nĩcio governor maingĩrĩra mambĩrĩirie gwĩkĩrĩra thaa ici nĩ ũngĩrakora kũrĩ maũndũ mangĩ rĩu tũtangĩreka thaa ici tũngĩrĩ gũkinyũkia ikinya rĩngĩ no niĩ no nyende kuga niĩ hakwa ndingĩenda tũnini ũhoro wa devolution no nyende tũthiĩ na mbere na gũkĩrĩrĩria ũhoro wa devolution no kĩrĩa tũgwĩkĩrĩra nĩ ũhoro wa mĩtaratara ya kũrũgamĩrĩra kũrangĩra mbeca cia kinya thĩinĩ wa counties tondũ auditor general ekire atĩ akĩgĩa na so many areas ara audit
koguo counties nyingĩ nĩ maremirwo arafu naguo transition authority ĩrĩa yagĩire between transition from local authority to county government ndĩarutire wĩra ũrĩa wagĩrĩire ndĩahotire kũnengera gwĩka transition seamless no akorire gora kũrĩ indo nyingĩ mũno ciorĩire hau gatagatĩ-inĩ koguo maũndũ macio nĩ hĩndĩ marathi mabangĩtwo no so far so good ũrĩa ingĩenda kuga devolution is working is still felt no twende improve makĩria kono kũhoteka improve makĩria improve na njĩra ya gũcenjia hihi watho wĩta mũjumbe wa Kangema nĩ atĩ ũngĩendekithia gũcenjia ũndũ ũmwe ingĩenda kũgweta wĩgiĩ ũhoro wa devolution nĩ ũhoro wa mĩoere ya mbeca to thirikari nĩ thirikari counties ikorwo ciĩ thirikari nini ona noguo cietagwo na county ndĩngĩkorwo atĩ ĩrategemea national government nĩ yagĩrĩire gũkorwo atĩ counties nĩ kwagĩa na watho wakwĩrwo nĩgetha county ĩkorwo nĩ county ĩretĩkana nĩ county tondũ no kũrĩkinya handũ tũrĩũria counties nĩ viable twaikorwo county ti viable yagĩre ninwo tondũ rĩrĩ hatirĩ bata wa thirikari gũthĩnĩka guoya kĩgĩna yoe kĩgĩna ĩthiĩ tware thĩinĩ wa county mbeca iria yatwara ikore mbeca icio gũtirĩ ũndũ ireka nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ county rĩngĩ ndĩrahota kwĩyoera revenue county kĩndũ kĩa mbere ndĩrauga yagĩire kwamba gũthimwo nakĩo nĩ revenue kũgĩe na watho ũkuga atĩrĩrĩ county ĩgĩtuĩka viable na njĩra ĩrĩkũ county yagĩire gũtuĩka viable yatuĩka nĩ ĩrahota kwamba kwĩrĩhĩra aruti ayo mĩcara to hau nĩho thĩna wothe ũrĩ tondu for example tarĩ thirikari ĩno ĩho yaingĩra nĩ yakorire gũtarĩ mbeca yakora gũtarĩ mbeca county ũkaigua ikenegena ikiuga itirarĩha mĩcara tondũ itihetwo mbeca nĩ national government but objective ĩrĩa yarĩho thĩinĩ wa form devolution ndĩarĩ ya gũthondeka devolution nĩgetha ĩthi ĩkandĩke andũ yari devolution ya gũtwara development thĩinĩ wa county na nĩ tũragia na tũkauga atĩrĩrĩ angĩkorwo kanjũ iria ciarĩ kuo itakũheo mbeca nĩ national government nĩ ciahotaga kwandĩka andũ na ikamarĩha county government ciacokanĩrĩria county tarũ for example iri local authority iria ciothe ciarĩ Murang'a ciacicokanĩrĩria ciothe ciacicokanĩrĩria icoke ciuge rĩngĩ itirahota kuoya revenue nĩ kũrĩ na marima maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩoere ya revenue na nĩmo maratũma ũhoro wa counties ikorwo itarĩ viable mbeca icio cia local revenue reke ikorwo irĩ gĩthimi gĩa kuonania kana county nĩ viable county angĩkorwo revenue local yayo ĩrĩa ĩroya ndĩngĩhota kũrĩha aruti a wĩra county yagĩrĩire kũnyitithana na county ĩngĩ tondũ rĩu angĩkorwo ningĩ twathiĩ gũthĩnĩka gwetha mbeca nĩ ũrona mbeca ũrĩa ireheire thirikari nene wĩra mũritũ wa kuoya mbia ĩcoke yoya mbeca ici irathiĩ igatwarwo county nakuo kwahanire employment bureau gũtirĩ controls cia mĩandĩkanĩre gũtirĩ controls andũ mandĩkagwo mũndũ aingĩra gavana aingĩra akaingĩra nake ũrĩa ũngĩ nake aroka akaingĩra nake magatuo nĩ cashiers kwa ihinda agĩthiĩ kuma agatiga maconfirm othe koguo ũgakora cost ya andũ arĩa me thĩinĩ wa our payroll ya county ti andũ productive to mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa institution tarĩu we Kamau wĩ haha ũigĩtwo haha nĩ ũndũ wa productiveness yaku gwĩ kambuni ĩno okorwo nĩ mũruti ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ naguo local authority nĩ gũtigĩrĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa county ekuo nĩ ũndũ wa gũkorwo productive okorwo nĩ wĩkĩrĩtwo kuoya revenue okorwo nĩ ũrahota kuoya revenue gũkũrĩha na ĩgũcoka ĩteithie thirikari ũhoro wa development koguo nĩ kũgĩe na controls ya counties mũno ũhoro wa mĩandĩkanĩre na harĩa ĩngĩnyitĩrwo wega nĩ merwo mbeca iria mũroya angĩkorwo itiraigana kwamba kũmũrĩha inyuĩ mwambe mũrĩho atĩ thirikari nene ngiuga nĩ ya withdraw mbeca mũtingi exist then mwagĩrĩirwo kwamba kũninwo but a county yagĩrĩirwo kwamba ku exist nĩgetha national government nayo yũke ĩmĩ support nĩguo thengiũ no nĩ manegena makoiga atĩ mbeca ciao nĩ gũcererwo iceragĩrwo rĩngĩ magakorwo na wage bill ĩgathiĩ igũrũ na mbeca ici ingĩ metaga pending bills tondũ thirikari nene nĩ icereirwo kũmatũmĩra mbeca iria moya-rĩ mambaga gũtũma Nairobi ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩrĩrĩ what happens nĩ mbeca cia marogota ithiaga thĩinĩ wa revenue account no thĩinĩ wa revenue account mbeca cia revenue account they are able to withdraw ũrĩa thirikari ĩkaga nĩ kũrĩa yagiririe mbeca kuoyagwo ikĩhũthĩkaga nĩgetha ciambe icokanĩrwo thĩinĩ wa revenue account nĩgetha icoke rĩu ma withdraw manengerwo now that's the truth but ona tũtigĩrĩire ũhoro ũcio wa kuga mbeca nĩ iracererwo tarĩu for example ni ndarĩ county ndarĩ local authority ya mũico ya Murang'a nĩgetha tũingĩra county 2007-2008 Kibaki nĩwe wakoretwo president mwaka wa 2007 twaingĩra Kibaki akiuga gũtirĩ kanjũ ĩkũhĩtũkĩrio gwĩka ũndũ ũngĩ
tiga kwamba gukiria mathire maria mothe menamo tukigirio nginya guthie thabari tukigirio nginya gwika atia mbeca iria ciothe turarogota twambe turihe mathire maria twinamo nigetha tukiingira thiini wa county government turaingira tutari thire no guo niguo twekire na hari etagoroko authority transfer fund active iyo ni twaheagwo kigina kinini ni thirikari na yo igituika kigina kiu kinini muraheo ni thirikari kirethia first of all kuriha mathire I mean record tukiingira county tutiari thire koguo governor uria waingirire Murang'a ndakorire thire ono omwe we okire akiambiriria mathire make now ni twari na gathina gatagati-ini gaito na governor between 2013-2017 na issue imwe twarizite ni uhoro wa pending bills no horo wa deficit thiini wa budget tukamwira atiriri budget ino turathondeka tha icire turathondeka budget na deficit ni twahe andu mawira nutiri na mbeca cia kumariha ici ni pending bills turathondekete no maugaga atiriri ati ni magirite gukomba mbeca ni national government koguo ri reke makombere mundu uria ki urenda kumakombera the end product kuri andu mathinire county igithie guthini andu haru ha gutogia andu those are the biggest problem koguo issue ya uhoro wa gucerithĩria mbeca kana whatever ni uhoro wa management tondu mbeca ici moya cigathie thiini wa revenue account ni makorwo na hinya wa withdraw undu mangiriha mishara na whatever koguo issue iri ikoragwo iho ya pending bills iria irainka thiini wa account ni undu wa kwaga itagwo fiscal discipline ya gukorwo atiriri okoro mwaka uyu twina billion cia development iria turahota twishua cia development billion imwe ri tukera na tutigo spend makiria billion imwe tuga spend icio nigetha tugakorwo turihite andu aitu othe tugamakiriera na that's the discipline ire yagire koguo icio pending bills dingi pego he thirikari tori hindi ya makirierwo mathire mao ringi June kana kiria ri magigukorwo nao ni makiria mathire maya but we have seen so many people andu mathinite ni undu wa kwaga fiscal discipline na wira ucio ni wa county assemblies ku manage thirikari area ya county aya asante ni haria jigwaga andu aria oge na maundu ma mbeca makiuga ndukahuthire mbeca beyond your means huthira mbeca iria urona thengiũ muno mwecimu wa Kihungi kuma kuria Kagema county ya Murang'a mbeca ni itetagirwo na njira nyingi tariu hari uteteri wa mbeca ukoretwo guku gikoyo-ini one man one vote one shilling ndeteria ndiraigua na ng'ania wa ng'ania tondu ndiakire kuo ati mweri wa mutikomearia mweri wa mukireki uhoro wa one man one vote one shilling ndeto ni ngwenda umearie mukirete niki no nyitirania na riri aingi cia kuigua ati Kagema ni kumwe gwa kuria guguthira kana kwabatie guthira miaka yanjia kurungwo okay thengiũ muno bwana Kamau wa Kang'ethe uringienda kugweta ndiuka ngwambĩrĩria na Kagema kana nĩ gũthira tondũ nĩ njũĩ ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo ngoro-inĩ cia andũ aingĩ na gĩthĩni andũ ngoro nĩ ngũmĩrĩkaria Kagema atĩ ũhoro wa Kagema ndĩrathira na ndĩmere ũhoro wa mĩhaka wĩ thĩinĩ wa gatiba na koguo nĩ kwĩrĩte the constitution nĩ yugĩte after every 8 years mĩhaka nĩ yagĩrĩire gũtuĩka ya kũrorwo na gũcenjio ĩyo nĩ gatiba ĩrĩa twahĩtũkire ya 2010 na koguo 2012 nĩ magĩkire ũhoro wa mĩhaka no watho ũcio nĩ waugĩte constituency iria ciarĩ existing hĩndĩ ĩyo magĩka itigatuĩke cia kweherio no iria itakinyĩtie 30% of the population tondũ ithuĩ tũngĩenjagwo na 30% iria ciĩtagwo nĩ ingĩenjagwo na 40% iria itakinyĩtie 30% of the population nĩcio cierirwo protected constituencies ikĩrwo ciheo ihinda irorwo kana gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ igũkorwo ikinyĩtie the threshold na tukiuga Kagema twinahota gukinyia no kwa gukinyia ti kuga Kagema ni guthira issue ria iho ni ati ni watho ugite no nginya aria moke meke public participation mori karia Kagema uria makwenda na ithuĩ ndo Kagema tutingĩtĩkĩra ũhoro wa kũnina Kagema as a constituency no nyende kuga gathina kanini karia tukoretwo nako no ndũtinyo mũkuga nĩ tukuga because what happens issue ya boundaries ikito affect constituency ikito affect ta central region kana ta andũ othe arĩa me Murang'a county koguo ndigukorwo ati ki affect oro Kagema taru for example nyembe ngwire between ithuĩ twaingira nĩ twakorire bunge nĩ yacenjia watho
ikiuga kigina gya CDF kirigayagwo na number of wards iria we nacio koguo kangema ithuĩ twĩna ward ithatũ nĩ ithuĩ the list arĩa maheo mbeca nini mũno cia CDF Kĩharũ ĩna ward ithathatũ maraheo mbeca almost double onoko tikinyĩte double tondũ harĩ threshold iria tũigananĩte ithuothe no mbeca ciao cigũrũ ya citũ na makĩria kũrĩ marĩ mũgwanja rĩu acio me igũrũ biũ koguo ũhoro wa ũgai wa kĩgĩna gĩa CDF rĩu nĩ watigire kũgayo mũigananĩte inyuothe rĩu ũgayagwo na ward iria wĩ nacio koguo boundaries cigĩũka no tũragerio na ithuĩ ta kangema gũkorora kana hihi kwĩ ward tũngĩatũra nĩgetha tũingĩhe nĩgetha tũiganane na arĩa angĩ koguo hĩndĩ ya kũrĩ kinya atĩ mĩhaka atĩ gũtuĩke kangema no yongererwo ward ĩngĩongererwo be equal na arĩa angĩ tondũ rĩu Kĩharũ thaa ici maraheo mbeca nyingĩ gũtũkĩra nĩ ũndũ ithuĩ twĩna ward nini koguo it will affect everybody koguo ti issue ya ithuĩ tandũ a kangema na nyende kuuga thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ atĩ andũ aitũ matirĩ makũrana ũhoro wa wikia wa kura na ũhoro wa census kangema nĩ kinyĩtie threshold ĩrĩa yagĩrĩire no andũ a kangema mataragĩrwo Nairobi that's the biggest problem mataragĩrwo Nairobi na korwo ndakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo ndĩ ta MP nini ingĩarutire wĩra mũnene mũno census ĩgĩkwo wa gũtransport andũ metĩkire gũka gũtarwo ona ũngĩririkana kĩrĩkanĩro nĩ wĩigua wa Joseph mathire thabarĩ nene mũno nĩgetha magatarĩrwo kwao tondũ niĩ nĩ tũgũthomithia andũ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ gũgekwo census Ngai ateithia ndakorwo ndi ũtongoria-inĩ gũthaitha aikari a kangema ũngĩkorwo wĩ mũikari wa kangema ĩtĩkĩra wenda ũke ũtarĩrwo kangema tondũ thaa ici ĩrĩa yũkaga for example nona kangema thaa ici population yethĩ no ngĩthi kũgaya mbeca cia basarĩ population ĩrĩa yũragia basarĩ ĩthiĩte kũiganana na ya Kĩharũ tondũ andũ arĩa me Nairobi matumaga ciana cio ciũke ciũrĩrie basarĩ through aciari ao kangema na ndũngĩmũiga to mũciari nĩ aroka kwĩrwo nĩ mwana wakwa no mũndũ ũcio ko nĩ etĩkĩrire gũka gũtarĩrwo kangema tũtingĩagĩa na thĩna ũyũ mbeca ona kĩgĩna gĩkĩ gayo nĩ tũngĩakorwo tũgĩconsider na njĩra njega koguo ũhoro wa wikia kura ndũrĩ bata mũno mũndũ no aikĩrie kura Nairobi no ũhoro wa gũtarwo ũtarĩrwo mũciĩ tondũ census nĩyo ĩhũthĩkaga kũgaya kĩgĩna koguo niĩ no nyende kwĩra andũ aitũ ndikũma blame thaa ici tondũ na arĩa marĩ ũtongoria-inĩ hĩndĩ ĩyo matiamasensitizire mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ census kangema tũrĩ ingĩ no nĩ ũndũ wa proximity na andũ a biacara andũ a rwathia biacara ciothe cirĩ Nairobi na nĩo mandĩkĩte andũ ao na andũ aingĩ me Nairobi ti andũ aingĩ mokaga gũtarĩrwo gwitũ ngende gũkĩgweta gwakinya hĩndĩ ya boundaries nĩ tũgũthiĩ twaranĩrie na IBC tukwaranĩria nao ithuĩ tũkũmera kangema ndĩrathira na twamera ndĩrathira nĩ makũmenya ũrĩa magwĩka nĩgetha magĩtũiganania na andũ arĩa angĩ o njĩra ĩrĩa makũhũthĩra rĩu andũ matarwo rĩ tiho one man aragĩũkĩra andũ matarwo nĩho one man ĩrokĩra one vote one shilling ngende kũgweta ũhoro wa one man one vote one shilling no nyende kũgweta bwana Kamau mwacimo Kihungi na rĩngĩ no ĩkorwo ĩtarĩ popular ngĩmĩaria but this is the truth agenda ya one man one vote one shilling yaragio mũno nĩ Kĩbakĩ Mĩcuki na Matiba tũtanathondeka thirikari mwaka wa 2002 maragia tondũ ũngĩririkana tondũ Kamau we wakĩrĩ mũgima ta rĩu ithuĩ Mũrang'a county yothe rami ĩrĩa yakirwo ihinda rĩu rĩothe taũni ĩngĩũhĩga ndonire itinga rĩgĩa Karami nĩ Thika Road ĩgĩũka nginya Keno gũtirĩ rami ĩngĩ yakĩtwo thĩinĩ wa county ĩyo yothe ũhoro wa mbeca mĩgaĩre ya mbeca gũtiarĩ CDF koguo mbeca ciothe ciathiaga kũrĩa president arauga thaa ici devolution ĩkuo gũtiarĩ Kamau gũthekie tondũ immediately tuoya thirikari mwaka wa 2002 Raila akĩrehe ũhoro wa devolution arĩ ũhoro wa devolution ithuĩ twagĩthikagĩrĩria atongoria magĩgĩũka magĩtwĩra ĩhĩ devolution nĩ majimbo mũtigetĩkĩre nĩ ũndũ wa kĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ harĩa kĩgĩna kĩragaĩrwo na kĩragayagwo hĩndĩ ĩrĩa wĩ nja hĩndĩ ĩrĩa wakinyora ũguo ndũngĩanjia kuga kũgĩa na waragania amba nawe ũgaĩre andũ aku koguo icio one vote yarĩ yecirĩtio na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ harĩa keki yagaĩrwo thaa ici rĩ tũragaya 15% under devolution na tũkagaya 2.5 under CDF tũgatiga 80% ĩrĩa rĩngĩ ĩragĩthi mĩcara na kũrĩa kũngĩ
80% yo kamiigwe imwe ya thiwota imwe ikera rĩu kaigwa national government kwa agriculture na whatever kigina kiu taru gia bara kiria gi thĩinĩ budget iria turekire kigina kiria kiroka thĩinĩ wa central kingithuthurio wega kirathi over 30%. Turari na bara na mundu umwe urokire kuria athi wota ari ta chairman na ici turaria ta Gikuyu oka ta chairman arakora budget ya athi wota ni bilioni 20 na budget ya ministry ya mai ni bilioni 60 aroria budget ya bururi ya giko ni 60 ya mai ri na 20 cia athi wota ri na athi wota iradiru na Nairobi Kiambu na Murang'a ri ici mbeca no ginya tucigae mundu ucio turamweheririe turamwira atiga na maundu macio eherera maundu maria akora areke uria akora ikare aikare uria akora ko ikaragwo gikuria Kamau mau iraka kilomita 560 budget iria irari thiine wa mau ekuite budget ya around 20 billion ekuite billion 20 hari billion 20 na no igwa budget ya farafara budget ino peke yake ni 60 kimagine mau tutari turaria bara iringi irathi na mbere thini wa kiria ugu ringienda gukwira Kamau ri uhoro wa icio ya one man one vote ni njega no reke ngwire kwa ihinda riri tungimihingurira andu mambie guthuthuria kigina kiria gitigaraga national government ni kiriko kirathi kuna na kuna ni guturituhira reke ngwire kai icio karia karehaga uhoro wa man one vote kwira gwatiriri ati kwi na guku Mandera na Marsabit na Kiri kwi MP uheanaga basari ya ngiri 50 ona ngiri igana ciana igathomera ruraya na no heane example kama utona njikite ka research kidogo no guhe example gwire atiriri twina constituency ta ya North Hall constituency ya North Hall ina voters ngiri 75 no uge gugu thaici to no gugu urore thukuru cigana constituency ya North Hall ina thukuru cigana ina thukuru kindu 24 constituency ngima ina thukuru 24 secondary ni igire itura igima ria bunge no muheagwo bio ndomwe tuheagwo bio ndomwe no reke ngwire area ya constituency yo ina area almost maita meri ma Murang'a Nyeri na Kirinyaga na Nyandarua na Kiambu inyitithanitio warie nukuru kunene muno ungithie Garissa Fafi ina voters ngiri 15 ina population ya ngiri 134 voters ni ngiri 15 ungi gugu ina thukuru cia secondary igiri ku ciana iria irathoma thiini wa area yo ciana irathoma na itikinyete igana tonga magana meri thiini wa constituency Fafi area yayo ikirite Murang'a na Nyeri na Kirinyaga na Nyandarua inyitithanitio tondu ithuĩ tũnyitithanĩtio twĩna square kilomita 12,000 omena 15,000 kenda kuga atĩrĩ Kamau ithuĩ tondũ already nĩ twĩgaĩire kũrĩa thirikari-inĩ mabararĩ twegaĩra maĩ-rĩ kũu gũtirĩ kĩndũ marona-rĩ twegaĩra gĩthomo-inĩ thukuru iria irakwo-rĩ andũ aya kanyamũ karĩa magĩa nĩ gaka andũ arĩa twagĩrĩire gwĩthima ta Mũgĩkũyũ kwanja twĩ thirikari-inĩ twagĩrĩire gwĩthima na Bungoma twagĩrĩire gwĩthima andũ arĩa twĩ kariba ĩmwe twagĩrĩire gwĩthima na Gĩthii twagĩrĩire gwĩthima andũ arĩa twĩ thĩinĩ wa kariba ĩmwe na njĩra ĩmwe ya kũgaya thirikari as per the status ihana nĩ gũkorwo wĩ harĩa ĩragaĩrwo na ũkorwo wĩ harĩa ĩragaĩrwo ni ukorwo wiiguithanĩtie na ndũrĩrĩ ingĩ na Gĩkũyũ thaa ici nĩ rũrĩrĩ rumwe mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ gĩa bũrũri aramenya no nginya twĩiguithanie nakĩo nguga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa ũratũrĩa
mugaira wa basarĩ rĩ nĩguo ũrarĩa mũndũ wa Bungoma, nĩguo ũrarĩa mũndũ wa Kakamega, nĩguo ũrarĩa mũndũ wa Gĩthii, nĩguo ũrarĩa mũndũ wa Kericho, nĩguo ũrarĩa mũndũ wa Rift Valley. Kũndũ guothe matiraria, matirerekeria kara mũndũ wa Fabi. No ithuĩ rĩ nĩ ithuĩ twĩ harĩa igaĩro-inĩ kĩrĩa gĩragwo kĩa mũndũ wetagwo Rahab kĩrĩkanĩro-inĩ. Rahab nĩ athĩnagio nĩ kamũgũnda ka mũndũ wetagwo Nabothi hau, no arĩ mũthĩni. Nĩ ngeciria atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ nĩ tũhotete kwĩgaĩra thirikari na njĩra nene rĩ, tũtigane na ĩno, reke tũtige kuorota andũ aya, reke tũtige kuorota andũ aya, tondũ to ithuĩ nginya mũndũ wa Bungoma, mũndũ wa Kakamega na andũ acio reke ngwĩre, ũngĩgatuĩria andũ acio North Eastern nĩ makoretwo matendete Mũgĩkũyũ, na matimegete Mũgĩkũyũ nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa twaragia nĩ ũndũ wao. No rĩrĩ kũngĩkwo atĩ ũngĩ no igua constituency ĩnenehetio ĩkĩgeria gwetha andũ, ĩgathiĩ ĩkanyita Murang'a County Central Province ũrĩa hana nĩ constituency ĩmwe, ĩkĩnenehio ĩkĩgeria gwetha ũingĩ, yanenehio yetha ũingĩ ũcio rĩ ĩkagĩa ũingĩ tondũ ĩna population njega mũno ya 34, andũ makarega gũthoma. Na niĩ Kangema rĩ ndĩna square meter 280, ndĩna square meter 280, o ndikinyĩtie kilomita. Na kuo gwakwa rĩ ciana igathoma ciothe, ugakora ciana iria ndĩrabatara kũhe basarĩ irathiĩ ikagũtha 10,000. Mũndũ wa harĩa mũkũrũ-inĩ rĩ gake nĩ kanini makĩria nĩ 180. Ciana igathoma nacio ciothe. Koguo niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, icio ĩno ya andũ aya North Eastern rĩ, na tondũ nĩ tũrabatara Gĩkũyũ gũtwarana na bũrũri rĩ, reke tige kũhana ta arĩa njenda itũ kũmonereria guoko. Mheshimiwa Kihungi kuma Kangema, kaĩ ũteti arĩ kĩ? Ũteti nĩ mwega, tondũ nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, magĩrĩire tũthi kũrĩa mbunge tuge kĩgĩna kĩrĩa kĩrathi Fabi, kĩgĩna kĩrĩa kĩrathi North Hall, kĩgĩna kĩrĩa kĩrathi Mandera North kĩnyihio gĩa CDF. Nona no ti kwĩra mũthamaki arute wĩra ũcio, ũcio nĩ wĩra witũ. Na tondũ nĩ tũraigua thoni gwĩka ũguo kũrĩa mbunge rĩ, nĩkĩ kĩratũma twanĩrĩre mũnene eke? Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. O ũrĩa tũrerirwo atĩrĩrĩ, mbeca cia CDF nĩ igayo na wodi, na rĩu citũ nĩ nini, cia constituency iria ciena wodi nyingĩ nĩ nene. Kĩangũria kĩo rĩkiuna na njĩra ĩngĩ, ta rĩu ũngĩrwo Kangema nĩ gũkũrehwo milioni 500 na Fabi gũtwarwo milioni 100, ũngĩkoga ciaku igayaga itwarwo Fabi? Ingĩenda cirehwo, no reke ndĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Mũgĩkũyũ rĩ tũtige kuorota andũ aya, reke tũnyitanĩre ũhoro ũcio, tondũ thĩna ũrĩa wĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩguo wĩ Mbaruya-inĩ, nĩguo wĩ Gĩthii-inĩ, nĩguo wĩ Njaruo-inĩ. Tondũ acio gũtirĩ andũ magayaga basarĩ makĩria ũrĩa tũgayaga. Andũ arĩa maragĩrĩria ũhoro wa kĩgĩna kĩrĩa kĩragayo kũrĩa nĩ ithuĩ Gĩkũyũ. Ngauga atĩrĩrĩ, reke ũhoro ũcio ũkario gĩbũrũri, tũtige kũwaria, tondũ andũ aya no tũramabatara. Ng'ania akanjĩra atĩrĩrĩ, agĩkorwo kũrĩ andũ atongu nĩ acio ũrauga ũhoro wao. Mũndũ we ngamĩra yuma ngiri yaku 300. Mũndũ ena mbũri rũru rũngiuma hanyitanĩte ũguo nginya Gĩthũrai, mbũri ngiri. Haya, mĩgũnda ĩno yao rĩ nĩ maregire andũ angĩ magĩikare kuo, magĩake kuo, makĩrĩme kuo, we nĩ ũramatetera. Ngacoka ngerwo nĩ mũndũ ũngĩ no nĩ ahurũkire wetagwo Jiji Kariuki, mũtigaire ahurũke thayũ, akĩnja thirikari nĩ tharo ko gũthiĩ gũtharĩra andũ ene. Thirikari nĩ tharo, ndĩrauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ tharo, ithuĩ already nĩ twĩtharĩire, nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, gwakinya nĩ ũndũ wa bararĩ nĩ twĩtharĩire. Ũngĩthiĩ budget ya national government, ũngĩthiĩ budget ya national government ĩigĩrĩrwo ha metha-inĩ, nĩ ũkuona mbeca cia maĩ kũrĩa ithiĩte, nĩ ũkuona mbeca cia barabara kũrĩa ithiĩte, nĩ ũkuona mbeca cia gĩthomo kũrĩa ithiĩte. Twanyitana, mbeca iria tu igĩaga kaicio nĩ cia CDF, na to mbeca cia CDF iragayo bũrũri mũgima rĩ, ngeciria atĩrĩrĩ, ithuĩ reke tũtige gũkorwo tũrĩ ithuĩ twĩ front, reke tũnyitanĩre na andũ arĩa angĩ, tũtigerute Gĩkũyũ, twĩrute twerekere rũrĩrĩ rũrĩa no aya angĩ rĩ nĩ makirĩte, na acio maragera thĩna ũmwe. Tarũ for example rĩ, for example tareke ngwĩre ũngĩrora ũrĩa ũngĩrora Bwana Kamau, harĩ ũhoro wa representation rĩ,
itorore representation in a wider way. Murang'a county twi milioni 1.56. Nyeri county nĩ 759. Kirinyaga nĩ 600. Iyo ni population. Ũngĩtaranĩria andũ acio rĩ magũka milioni 1.395. Wanyita na matora mau batatu maripresentetwo ni MP K17 ona tuthie kundu gugwitwo Bungoma acio ni 1.3 sorry taraka tucokere thaburia yaku ringi mwashimiwa tuoya kaunti ya Murang'a kaunti ya Murang'a tugai na andũ milioni 1 na milioni 1.56 na 56 tuoya kukonge tuoya Nyeri tuwekira andũ igana ina 759 759 tuthie Kirinyaga ina 610 ũngĩtaranĩria kaunti icio ithatu rĩ iguka 1.395 population uka Bungoma Bungoma ikari ina population ya milioni 1.670 wanyita ndaigua twegoto nona guku county ici ithatu ri representetwo ni MP 17 Bungoma representetwo ni MP 9 ukiari uhoro wa one man one vote ri ni ya mahinyĩrĩirio icio ni county ithatu thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ ciena MP 17 ndona ta mũrahinyĩrĩrio tondu county ici ithatu mwashimwa ri population ino yoka 2.4 million milioni 1.56 milioni 1 na 056 na 56 wongerere 759 ucoke wongerere 610 yoka milioni 2 na 425 milioni 2 nituthi Kakamega Kakamega ri ina andu milioni 1.867 na ina andu 12 aria maripresentete na icio uga ni county ithatu iyo ni county imwe ya Kakamega ina milioni 1.867 county imwe nona twi western bado koguo ri ona no tuhuthie thaburire tuge atiriri Murang'a na Nyeri niyo Kakamega Murang'a na Nyeri niyo Kakamega Murang'a na Nyeri niyo Kakamega nona aithe twi ciuke 13 presentation ya 13 na wa ciuke presentation yake ya 12 wanyita genda kuga atiriri tukiari horo wa presentation ri izorova na andu aria fatha mo mari under represented muno ni western andu aria me under represented muno ni western aya tige koyo taruri Bungoma county peke yake ri ina milioni 1.670 wanyita ndanyita wanyita Nyandarua twina 638 nĩũigua county icio ũrĩa ihana population tũrũkũrũ kũu nĩ gũthiĩte gũciaranĩtwo na njĩra nene mũno na mongererekeire koguo icio ya one man one vote yarĩtio nĩ andũ arĩa marĩ harĩa kabere nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ twakoragwo tũtigĩtwo nja mũno nĩ thirikari ya Moi na maragia nĩ ũndũ wa kũmaka na kugeria gwetha gacĩra kungioneka kindu kinini kingĩingĩra to gũtiarĩ CDF gũtiarĩ devolution gũtiarĩ anything no ngĩririkana wega hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire 202 icio matiendire kũmĩaria rĩngĩ na devolution ĩno tũragathĩrĩria thaa ici ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo twamĩtaga majibu tũtiamĩendaga twendaga ihinda rĩa kũgĩa ihinda ritũ rĩa kũgaya koguo nĩ ũringĩenda kũgweta rĩ icio one man one vote tutige kũmĩũni bara tondũ Kamau reke ngwĩre ukirwa bara no gĩgũkomba ukimenya atĩrĩ bara ĩno ĩroka kũndeithia ndĩ wiki no ngĩmenya bara ĩno ndĩrarũe gũteithio no yo yokarĩ gũteithia mũgĩthi na teithia mũjaruo na mũndũ na mũbaruya rĩ reke mũnyitane mare gatigana nayo tondũ nake ũyũ mũrathiĩ kũhũra rĩ yũngĩkamũbatara wanyita mũndũ ũyũ twerekera rĩ tũngĩkamũbatara na ũhoro wa ũtongoria nĩ kura na nikio rona ni hinya muno mundu wa North Eastern kunyitana Mugikuyu ni kamwario kau tutitha tukiaria aya ngorie ri tunegetha tuikerie uhenaga basari gwa kubia cigana
basari gwakwa ndiraheana average 45% ya riu icio riu ndiraheo iroka between 35 million. 35 million. Yeah, 35 million. Average ya mundu uria uheaga mbeca nyingi muno Kangema umuheaga mbia cigana? Average mbeca ndiraheana nyingi muno Kangema thaa ici ndiraheana tariu last time ndaheaga day school million 3,000 ngahe secondary 5,000 na riu kuri ari extremely needy riu acio ni tumahea 10,000 20,000 kuringana na riu mwana uri extremely needy. Wiguaga ati ukihe mundu ciringi 3,000 cia basari? Heruo muno horo wa kuhe mwana ciringi 3,000 tutikumũteithia na nikio turathire bunge handu ha kwamba guthii gukinyira kiria kina mundu uria turera na atiriri tutige gwikirirwo minimum ya 35% hari ugai wa basari. Ndeke basari becirio twaheo tugayane na need. Koguo ri hingurirwo nie ta mundu wa Kangema tondu ndina uingi wa ciana ri njitikirio no heane mbeca iria ndaneo heane 50% nigetha nginyanirie mabata ma andu aria ndinao. Tondu for example kama unigo ndauga atiriri ona tuigananie constituency inyihi andu Kangema ni ithuĩ twina nini tutirahota kugaya still ni ithuĩ twina constituency ĩrĩa nini ithuĩ Teto Mũkũra-inĩ na Mathioya no irarema kugaĩka. Koguo ona korwo no tuigananie constituency tari uria ciari ciongererwo ri ona ciongererwo ikwanyiha no cianyiha uingi turi onaguo. Solution itu ya ugai wa basari tigwiti aria solution itu ya ugai wa basari ni kuhingurira kigina giki gitige gwikirwo 35% to 35% ikiritwo across the country no dramaid population ria winayo. Koguo ni hingurirwo nigetha ngathi ngori andu Kangema atiriri kuringana na mabata maria twina mo ri thukuru tondi tuthondekete ri ciana ciena gwa guthomera ri uritu uria tukomeire tha ici ri ni githomo itiguo koguo ri mbeca itu anengerwo milioni 131 ri mutigitikire tuhuthire milioni 60 guthomithia ciana andu itu matwitikiria ri nao ni makunyihanyihirwo niki no waki wa mathukuru na guoteba iyo no solution no solution ya kwerekera kanyamu gatari ukaga cenjia kindu ndirateithia Mugikuyu tondu Mugikuyu kiria gigututeithia na gigututuria ni gukorwo haria keki iragairo na turikoragwo haria keki iragairo ni kunyitanira na andu riri ingike tugathondeka thirikari. Legio Mheshimiwa Peter Kihungi no kana ndeto itare ndeciria ona ni no ndaigua wanjanura kaundu na njira mukana iri ngi twambe tuikirie ni tugucokereria mwiroreri studio twina Mheshimiwa Peter Kihungi mubunge wa Kangema na andu a Kangema ni moe gucira. Good, thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri ni urangenia ni maoni maria urandumira goko studio wathikiriria ndereti iria twinayo na Mheshimiwa Peter Kihungi mubunge wa Kangema na mathaini maya mabati ukorwo me ma kimuri no muthi tutikona kimuri amutwe na kiririkano kia muthomi Professor Michelle Mugo tukorwo tugikurehera imwe kwa imwe kuma mathaini ma thaa 4 nikio rona wakang'ethe ari guku mathaini maya kana mahindini ma tukorwo twarikia ndereti ino tugithie imwe kwa imwe mithaini ya kiririkano kia Professor Mwedoneire Michelle Mugo. He mundu etagwo Kibeti ni wa kuria Murang'a arajira kama ugeithie Mheshimiwa Kihungi muno ni aracira wega na tukaigua uria Mheshimiwa aratwira. Mundu etagwo John Joroge wa Camp John 511 na darasi kuria Kinangofu arauga Mheshimiwa ugeithike na arauga we mundu reasonable na ukire ginya na data and solutions. Urathoma mathabu maku no kajustify uria urauga arauga we mundu wa mwanya muno. By the way ndie ndagwita rucine tutie twakorwo nawe na rita ria mbere karibu sana. Ken wa Muthithi arauga Muthithi no thayo Murang'a no thayo matire na oru. Ucio ngidona ni mundu retwo kuma Yego Karugia ni gukorwo ngirora undu uria urenda Mheshimiwa gucokerie no kwa ihinda riri nundu uria mathaa mathiite njitikiria Mheshimiwa nyambe nguri uhoro wa Chabeno etagwo Del Monte. Mugundo wa Del Monte ndiraiguire riri president arokete ta kuingirira ndeto eno na governor wanyu Mheshimiwa Irungu Kang'ata arerwo aheo ciumia igiri asolvu
ngucanio iho ya Chabeno ya Del Monte nigetha irutirwo wira ndio ugiuga atia iguru rigi mugunda wa Del Monte tondu ukiri kwanyu kaunti ya Murang'a. Thegio muno kama no nyende kugweta ni ma president ari concerned muno horo wa Chabeo niguo na kiria concerned ni ati thirikari ni renda gwaka EPZ thĩinĩ wa bũrũri ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkũrĩa Athi River na nĩ nyamũ yandĩkaga andũ aingĩ mũno nĩ ya mbeca nyingĩ mũno tondũ ĩrakwo na kĩndũ around 20 billion nĩ atanyĩte gwaka EPZ 4 na ĩmwe ĩrakwo Busia ĩyo ĩngĩ ĩgakwo haha Naivasha harĩa reri ĩkinyĩte ĩyo ĩngĩ ndirarikana kũrĩa ĩrakwo ĩyo ĩngĩ arenda gwaka Murang'a na amekete decision akauga irakwo Murang'a ni gucokeria muikari wa Murang'a ngatho na nguririkania iyo ngidona tari ya Dongo Kundu kule Mombasa ni Dongo Kundu ininya now investment yo president already amirehete na ina ngucanio to kuri andu aingi muno maragucania yakwo kwao amirehe akimenyaga ati Del Monte kiriniwirwo mugod lisi yao ni acidire 1,400 acres kogo president information yo toro discussion yo na ekoro yekirwo ni Uhuru atucokie ngatho ni undu wa kurumirira discussion iyo yekirwo ni Uhuru ni twaheirwo 1,400 acres na akimenya he nacio arenda eka igana rimwe na arenda eka icio igana rimwe nigetha igazetwo ithi ngatheti-ini no gukagia ati kwina ngucanio ya mugunda ucio wa Del Monte na ni aturugamirie agitwira to make sure ni twaikara thi na ni twarehe solution uhoro-ini ucio kama uri gukuhitha ni turaikarire thi muthenya wa Saturday atongoria othe tongoretio ni governor na twaikara thi tukiguithania ni twetikira thirikari iheo eka igana rimwe tugicoka tukiguithania undu ungi umwe eka ici ingi cia tigara ithondekerwo kindu gitagwo master plan todo problem ĩrĩa ĩ haha nĩ andũ matagetĩte mũgũnda ũcio kũndemangano ya mũndũ kũrengerwo kĩana kĩra whatever tucoke harĩa tũrarĩ kĩhiũ mwĩrĩ mũgũnda ũcio ũthondekerwo master plan tondũ wa Murang'a county yothe na reke ngwĩre Kamau mheshimiwa he kaũndũ ingĩkwĩra ndaheirwo nĩ mĩcuki hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ mũjumbe wakwa Kangema na ndĩ Kanjũra nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo demu ya Maragwa 4 damu yarĩ yakwo hatana ũkohoro wa Tanera ni ajirire ni maikarite thi na mundu gwitwo Matiba thĩinĩ wa planning makimenya muthungu uria wari na mugunda wetagwo Samari wari wa Makongo ni arathie na ni arendia mugunda ucio hindi ya mamenyire hindi yo kanjo ya Murang'a niguo yari ndongu muno niguo yeragwo yakombithagia mabũrũri mbeca makira kanjo ya Murang'a to muthungu ni arathi oyai mbeca mugure mugunda uyu mwagura mugunda uyu nigetha tungikenda gwaka demu andu aya to demu tugaka rugongo na matigakorwo na bata na demu iyo tukona gwa kumatwara hindi ya relocation ya kumeheria nigetha twake damu hindi ya magirio horo ucio moine ingiriirie horo ucio aigirira horo ucio ndwakinyanire ugithukana no athukanire biũ mĩcuki ya kirakara wagire no kora muigita angihota gutariria thaa ici uria gwathire no kinina nginya horo wa county ya Murang'a kwaga horo wa kimbeca ucio no ndaririe hindi ingi ngenda kuga atiriri kwi demu Athi Water yagire gwaka Ndarugu demu iyo ni iraremire gwakika ni undu wa atongoria kuria Gatundu makiuga mena demu ingi ya Karemeno ndiri undu iramateithia ni mwokaga gwaka demu ingi haha ndiri undu iratuteithia njire thirikari na thirikari ikamenya ati ni marenda guka gwaka Maragwa 4 dam Maragwa 4 dam tondu renda gwakwo Maragwa 4 dam gwakwa Kangema ehutie kiharu na ehutie kigumo no mundu wa Kangema ndangĩnyua maĩ mau ona itata ngoria atiriri kiria kingituma mundu wa Kangema age gwika oro uguo aronire andu a Gatundu meka niki atiri no twina mugunda tocio uigitwo mundu uria ureherio haria to ni mundu wina macani make wikaraga wega utathinikaga akarihwo ni thirikari na reti cia thirikari to thirikari ndioi ati reti yake kana ki akarihwo na reti ya thirikari agacoka kerwo ni undu wa gitio gia kureka tuhe mundu wa Maragwa mai tuhe mundu wa kiharu kia nda mai tuhe mundu wa kigumo kiria mai ni tugukuhe gacunji ga ploti haha Dumo ucio ni maundu maria turenda kwaririria thiini wa master plan turaririria master plan ati
ni undu wa uthii wa nambere wa Murang'a yothe no ti guthi kwaririria uria mugunda ucio gutemangano ni andu anini tondu andu acio turauga atiriri andu acio meitaga ni anga meitaga Kandara Residents Association ri mabe meyumirie tumenye haria manyitanira na mugunda ucio no the most critical part ya mugunda ucio ri turenda kugweta tukiaria horo wa master plan turaria horo wa master plan tufange mugunda ucio watigara eka 1,300 hari horo wa uthii wa nambere wa Murang'a yothe koguo hindi iria maguka tondu rindi ramenya ni maraplan guka maragwa Fordham tukiariria mundu uria wi hari icici tukimwira ihi ni tugukweheria nigetha twake damu haha tondu ni makamenya andu icici na irio matigateithika na demu iyo ni tukamera ni undu woguo mugwitikira kwirutira ni undu wa gwaka Murang'a ni tukumwethera handu tungimuhega plot onokorwo gatigana mugunda uria waku ni tugukuhe handu hena value ungika kaundu witeithie tungienda gwaka Gatanga taru for example Ndaka-ini ni yakirwo Ndaka-ini yakwo andu aria maumire Ndaka-ini matura makaya nginya umuthi koguo issue ire ningienda kugweta ni ati mugunda ucio turenda guthondeka master plan riu ni riciria ndiragweta kuri maundu maingi tungika na mugunda ta ucio megi uthii wa nambere koguo master plan ni turaugire kang'ata immediately advertise uhoro wa gwaka uthondeka master plan ya mugunda ucio watigara ikemwe green 1,300 Mheshimiwa Peter Kihungi kuma Kagema ndeo ni uracira wega ni mundu gwitwo Lil Boss haria Kaharati ni arerorera mekirite Inooro TV na thengio muno geithia kai ni uracira na ni wori atiriri Kandara Residents Association irokanira ha na mugunda uyu ni ndegwa wori uguo uhoro uyu ndana waria haha muno na muno hindi ya mutigaire PMG kama ujo wona waruthu wahuruke thayo ni atindikaga uhoro uyu muno tondu woria Kandara Residents Association marokira hana cambeno na nijo ni marakwirorera ni maricokia ona mauta kwaji kwandika muno haha ni amana nyarire kamuno na Delmonte aikoti andu akandara ni andu akandara ni amahuragwo ni aciana cio ciana kwira kuu mana ikio demu icio ngeigua aikoti andu akandara ni andu akandara na Gatanga tuge riu Kandara ya tene inyu muri okuria Kagema ri murenda tareke gwira kama sorry mwashimu he mai metago Kandara bulk mai mau metago Kandara bulk ni mai ma kuhe andu akandara mai ni muferethi umite hau demu yarakwa icici ukarehera andu akandara mai ni wetagwo Kandara bulk gutiri mundu nyua mai mau icici kana wa Kagema tondu mai ma mundu wa Kandara nigetha ari manyua no nginya maume rugongo andu aya angikorwo ni matesekete ri no mateithike na njira igiri no mateithike na kugairwo mugunda no ndiwe mugunda ucio ngigana andu igana Kandara na population ire hana no mateithike na investment ingirehe uthii wa nambere uteithia andu othe a Kandara mundu wothe wa Kandara agia na mai ma kunywa agia na mai ma kurima ukorwo hutitie mundu wothe koguo hindi iria tukwirana ati ni tuhota ku identify andu aria mahutitio ningi ni harassment iria ciana korwo no tuguthire njira iyo angikorwo andu a Kandara ni tukumeta mucamanio na mauge aya maneyo ni twaiganira na which is impossible igutucokia bare iria turai nayo kihio mwiri iranina andu aitu aingi muno no tungira na atiriri inyu andu a Kandara ri mai manyu ri maumaga hari icici niho demu irenda gwakwo andu icici ni marega demu yakwo andu icici tungimathaitha ri tungimathaitha na gacunje kanini haha ri metikirie damu yakwo ri ini mwateithika koguo ni opinions ici toreke ngwire ungiuga ati uparedi andu aria makugairwo hari kiria kiu barere kuma hau ndikagira koguo ni uria ndirenda kugweta ona andu matari amuranga makirira inini mera-inini koguo ni uria ndirenda kuga atiri andu acio Kandara Residents Association mari na kiria kiega mari na appeal njega tondu o maugite atiriri mugunda uria Delmonte ikarire ri heika 7,000 itari ciao ucio niguo cira uria matwarite igoti-ini na ni mari na migunda metaga Chui 1 na Chui 2 magatariria makauga mugunda uyu niguo wa Delmonte undu ari wa Delmonte furthermore PMG kama ucio niguo mugunda uria kinyagira na PMG umenye ni tukoretwo nake ekira kamaragwa koguo PMG ari na history ya mugunda ucio to etakira kawa kanjo koguo ni amenyaga he maundu amenyaga megie mugunda ucio koguo andu a Kandara investment matiakinyagira
ici tũraheirwo cia kũrenew lease ĩno nĩ 1% ya mũgũnda kaunti ya Murang'a yothe ĩraheirwo nĩ ũndũ wa renew ya lease na ũcio nĩ ũndũ twambire kũ negotiate tene no ici itinaheo nĩ ũndũ wa cira ũcio to cira ũcio ũrĩa waugire okorwo mũgũnda ũcio ũthi wĩkwo survey rĩngĩ wothe wekwo survey kuoneka hena mũgũnda excess andũ acio Kandara Residence Investment magayane kuoneka gũtirĩ cira wao gĩkinya hau koguo these are different cases na rikio tũraria tũkauga atĩrĩrĩ andũ matanambia kuona ta harĩ kamũgũnda haha ningĩ kandũ kũgayana rĩ reke tũmere tiguo gũgũthiĩ tũgũcoka kwĩ Wanjikũ tũthi tũmere nĩ tũrenda gũplanĩra mũgũnda ũyũ nĩ ũndũ wa future ya mĩaka nginya 40 ĩgoka ya ikari ya Murang'a thengio mwacimwa nĩ gũtheria ndeto ĩyo na wamĩtheria wega tondũ andũ na nĩ mekwanjia kũĩtio mbia andũ nĩ metĩtio guo nginya gwakwa nanga makania makaregistrwo nanga makania gamera tiga igwĩtio mbeca ũyũ mũgũnda tiguo ũrĩa waciragĩrwo nĩ Kandara Investment ũyũ nĩ mũgũnda ũraheirwo thirikari ya county government na mũtaratara waguo nĩ ũgũka na hĩndĩ ĩrĩa gũgwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ andũ nĩ magũthimorio na gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngwĩre Kamau nĩwona thaa ici thirikari nĩ yetia ĩka 100 nĩ tuona nĩ ũndũ wa mũgũnda ũcio nĩ gũka yage gwĩtia hau taru for example no yende gwĩka investment rĩngĩ kũrĩa Kangema no kũrĩa nĩkuo kũrĩa kũroneka kũgĩkĩka investment no ĩrenda ĩka rĩngĩ 10 kana kĩrĩa gũtirĩ handũ ũngĩona mũgũnda ta ũcio no mũigĩte land bank haha mũndũ ũcio nĩ ekwĩrwo atĩrĩrĩ tũrenda gwaka kĩrĩa gĩkĩ haha ĩtĩkĩra kwehera tũgũtware mũgũnda-inĩ fulani nake akona harĩ mũgũnda ũcio nĩkĩ nĩ viable agetĩkĩra gũtiga macani indo ciake eke atĩa agaikũrũka kũrĩa koguo reke njuge mũgũnda ũyũ reke andũ matikone tarĩ mũgũnda wigĩtwo andũ matemangane nĩ mamenye ũyũ nĩ mũgũnda wa thirikari ya county na kĩoneki kĩu kĩarĩ na matiba na mĩcuki nĩkĩo kĩrariũka na kũngĩrita mũno rĩ thirikari nene nĩ rĩ hinya wa kuoya mũgũnda kĩa hinya good andũ mamenyage ũguo ũngĩgĩa ngucanio mũno kũrite rĩ no woyo thirikari tondũ ndigũ cia thirikari no ĩrorere andũ makĩgera na ngero koguo niĩ no nyende kũtheria wega njuge atĩ ithuĩ ta atongoria a Murang'a nĩ tũrandĩkire na tũrandĩka minute na irahĩtũka koguo tũtikana blame ũhoro wa investment ĩyo investment ĩyo nĩ tũheanĩte ĩka 1,000 gavana nake nĩ tũmũhete mandate ya ku advertise the wa consultancy na wĩra wa gwĩka kĩrĩa strategy plan ya mũgũnda koguo ona arĩa Kandara Investment mangĩũka rĩ nĩ magoka mathikĩrĩrio mangĩkorwo hihi mena kĩhoto kĩiganu gĩa gũkorwo me party ya strategy plan gwĩkĩrwo ho rĩ no tukama consider tondũ aikari itũ no kaĩ nĩ magĩkũ nĩ augire nyama nĩ gwaga ĩkanua ĩyo ndona ĩkĩgwa ĩkanua ga Kandara kĩkũ nĩ augire nĩ gwaga ĩkanua ĩyo ndona ĩkĩgwa ĩkanua Kamau, say hello to Mheshimiwa Kihungi. This is Williams Wajama Kuria. Do you know that Mheshimiwa Kihungi was brain behind the coffee waiver of 2 billion shillings when Uhuru Kenyatta was Minister for Finance and His Excellency William Ruto was Minister for Agriculture? Aya, icio DOA. Niwe watũmire twehererio kahũa. Niĩ ndĩ chairman wa kanjũ mwaka wa 2008 ndakorirwo nĩ arĩmi a kahũa. Na magora ndĩ chairman makĩnjĩra Kihungi tũrona tamu ya Kibaki nĩ gũthira ĩrathira na to nĩ gũthira ĩrathira tondũ akĩrĩ tamu ya kerĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagĩa na ihinda rĩa gũtũthikĩrĩria nĩgetha kũmenyeke thĩna wa mũrĩmi wa kahũa nĩkĩ tondũ gwekirwo waiver mwaka wa thirikari ya Kibaki yaingĩrora ũguo mwaka wa 2002 hĩndĩ ĩyo nĩ Ndwiga warĩ kuo no meka waiver mekire waiver ya society iria cia kombete thĩinĩ wa cooperative bank no matia consider Murang'a tondũ ya na very strong cooperative movement mathire mao makombetwo thĩinĩ wa sacco murata wa sacco ya Murang'a marĩ na very cooperative kĩrĩa ya sacco ya Murang'a hĩndĩ yetagwo Murang'a Union koguo mathire ma society nyingĩ marĩ thĩinĩ wa Murang'a Union koguo waiver yekwo Murang'a yatigirwo na mathire ma kĩndũ 1.2 billion na to Murang'a hĩndĩ ĩrĩa twarĩrĩirie na Kibaki akĩnyita ndeto ĩyo tondũ nĩ ndamwarĩirie okĩte Murang'a nĩ ũndũ wa yes campaign andũ a Kĩrĩnyaga makiumĩra makiuga nayo Fortune Sacco ĩna thire
andũ a Meru makiumĩra, andũ a Gĩthii makiumĩra, andũ a Machakos makiumĩra, niho wĩve yo yokire around 2 billion. No no ũhoro tu warĩ wa gũthikĩrĩria, nĩ kũrĩa atongoria arĩa marĩ ho matathikagĩrĩria. Koguo wĩve yo nĩ gwetanagio nani, na nĩ njugaga nĩma nĩ ndamĩarĩrĩirie, tondũ nĩ ndaheirwo opportunity, ndahotire kwaria na ũhoro ũcio ũgĩkinyĩra mũgathe. No ũrĩa wĩhoka mau, gũtirĩ ũndũ wa bata thĩinĩ wa ũtongoria ta kwaragia ma na kwaragia kĩhoto. Kwaragia matu ukaria ma uri hana na kihoto wa miaria reke ikare uguo toru andu aingi maratinda makihenia taru na andu acio akandara investment maratinda makihenia andu wikire ki uyu tugu wao mere uguo reke marakare no mamenye ucio niguo umo uria wiho nigetha tuhote gutwarana na tuhote gutwarana gwaka county itu hau no tuhanane mweshimwa hakwira andu ma reke marakare no wa mera wari uria kuri mutigatire mukigiana niguo hena mundu wetagwo Jamba wa Makutano arauga hari undu mwe mweshimwa Kihungi utaratuira utonga mwingi wa bururi wa Kenya umaga county 10 cia Mount Kenya region ichi cia one man one vote one shilling. Okay. GDP 40% ya GDP ya bururi irehagwo ni Agikuyu. Na ti ukabira turaria. Turaria horo wa ma. No indo nyingi cia Kenya ciumaga kwa nyumba ya Mumbi. Reke ndimwire kigina kiria already gatiba. Niguo. Definite uria gikugayo ni around 18% ya kigina giothe. Koguo ona hindi turaria one man one shilling one vote. Turaria uhoro muno wa kiki gia CDF 2.5 na niguo ndira andu aitu marore he kigina kingi gitigarite kia around tukiuge ni 80% weherie mishara na andu itigare kindu around 40% tuge 40% hau niho kigina kiri hau niho mbeca ire na hau niho tutugaite ihinda ria Kibaki na ihinda ria Uhuru na ihinda riri twina Gachagua na Ruto twi thirikari-inĩ thĩinĩ hau niho andu makorwo merekeire hindi ĩrĩa watho ũgacenjio kigina giothe gia thirikari kigayo uiguage 40% ya kigina gia thirikari ni kigae hindi ĩyo nĩguo tukamenya nĩ tukari horo one man one vote tondu hindi ĩyo gigina rigakorwo ki defined tondu one man tha ici ngirwe gayo ri ingithie tu o mwena-inĩ wĩgiĩ CDF ingithio mwena-inĩ wĩgiĩ CDF tondu icio nocio igĩna iria defined ici ingĩ nĩ ũrĩa wĩ harĩa metha-inĩ kwĩgucĩria okorwo nĩ tarĩ ũrĩa Uhuru aratigire kana niĩ nditigaga kũgwetana nĩ ndũranjugaga gũtirĩ mũndũ ũratigire nake etwĩka gĩtĩo nĩkĩo njugaga tũtikamũhũra tondũ no ũmwe witũ thirikari mwaka ũyũ na mwaka ũyũ ũngĩ ũroka kũratwĩkire gũtirĩ project njerũ ĩgwĩkwo ni project ire ko irareka na budget icio cia kirima cigikoyo-inĩ giothe koguo ri no twanirire one man one vote but formula yo ri irarehe mbeca atia angikorwo the only defined system yogai wa mbeca ni 2.5% tondu korona na one man one shilling one vote ndira andu makiaria matiririkana kwarĩrĩria thĩinĩ wa National Division of Revenue Authority uri ragaya tari wikiga gutire mundu ratindanagira gucenjia watho ucio wa CRA uri etagwo Commission of Revenue Allocation gutire mundu tindanagira guthondeka kiria uri ragaya mbeca icio tondu hau ri niho ninge magitindikite thĩinĩ wa Commission of Revenue Authority nigetha mauge na kĩo kĩgĩna kĩgayo na ũingĩ thĩinĩ wa county na gũtirĩ mũndũ ũrĩ waria koguo kĩgĩna kĩrĩa andũ maroragwo gĩkĩ gĩa CDF nigetha MP maiganane nigetha kĩgĩna kĩrĩa thĩingĩ tũiganane haya no rĩu he kĩgĩna kĩingĩ mũno tũtigĩte kũrĩa na kĩgĩna kĩu njĩra ya gũgĩkinyĩra tha ici tondũ gũtirĩ tũrathondeka watho nĩ gũkorwo twĩ thirikari-inĩ tũkorwo twĩ thirikari-inĩ atĩa gũkoragwo tũtwaranĩte na ndũrĩrĩ iria ingĩ tũtikanekore tũikĩtio nja tukerwo ringi one against 42 tukorwo hingo ciothe tondu ni ithuĩ ingĩ he ndũrĩrĩ ingĩ tukuĩte tũgĩthiĩ gũthondeka thirikari Ndanyita one shilling ni CDF haya one vote tondu nĩ cianyitanire ithatũ one vote ri anjĩraga atĩrĩrĩ kura yakwa ĩtarwo ndĩ niĩ mũikia wa kura na ĩndũgamĩrĩre kuri andu makwo bururi yo mari andu ngiri 25 mathuraga MP
Ndiguo. Niguo. Mheshimiwa King'ara wa Ruiru athurĩtwo nĩ andũ 100,000. Mheshimiwa Karauri wa Kasarani andũ 800,000. No mũndũ ũngĩathurwo nĩ andũ 10,000 no nĩ twaigana na kura ya thĩ bunge. Riu harĩa mangĩkanyitana magĩcenjia watho tũhinyĩrĩrie Mheshimiwa Kihungi. Na yothe icio ũrĩa yũkaga rĩ gũtirĩ watho ũrĩ wathondekwo wa kũrũmĩrĩra kura. Tondũ kura nĩ cikaraga cigĩcenjagia. Tondũ kura every year nĩ gũkoragwo na ũhoro wa kũregister andũ kura every year. Koguo rĩ gũtirĩ watho ũrĩ wetĩkĩrio wa kũhũthĩra kura ĩrĩ toga-inĩ wa kĩgĩna kana wa kũgaya constituencies kana whatever. Constituencies igayagwo na population. Census. Nona? Census bwana Kamau rĩ Fafi rĩ MP wa Fafi athuragwo nĩ andũ 15,000. Imagine. So nĩ MP. No population ya Fafi nĩ 134. Oh. Koguo tikuga atĩ itũra rĩothe rĩna andũ 15,000. Nĩkũrĩ ũcio matarĩ committed mathomo matirĩ committed kũ-register nĩ ũndũ nĩ andũ a kũrũra nona. Then andũ matigĩteithĩka kũringana na ũrĩa participate-aga ithurano-inĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa gũikara ĩgĩcenjagia ndĩngĩkorwo formula consistent ĩngĩrũmĩrĩrwo. Tondũ no mwaka ũyũ tarĩu andũ arĩa makũ-register Kangema mwaka ũyũ ũngĩ arĩa makũ-register rĩu no tũcenjirie na njĩra ĩyo. Therefore is a formula ĩrabatara gwĩcirio ti ya kwario tu. Ni formula ĩrabatara tarĩu for example tũthiĩ North Hall. North Hall ĩna population ya andũ 75,000 arĩa maikagia kura nĩ less than 30,000. Koguo twathi kuga atĩ igayo maigĩrĩra population Mandera North furthermore ĩna population census 143 arĩa maikagia kura nĩ 40,000. Koguo ũhoro wa kuhuthira voters register kugaya kigina, that's now another kiria igubatara riu to igwikirwo gatiba-ini to gatiba yugite kigina kigayo na census. Koguo Kamau nigetha tukenogie riri kwikirira bara na rumena bara tutahota to ni juga bara utanamia aba mecirie na wone hari irarikira tondu kwigirirwo population andu a Fafi makuigirira nene gukira Kangema. Kwaigirirwo population Mandera makuigirira nene gukira Kangema. No kura matiraumira thukuru matirathoma. Koguo ni uhoro urabatara wicirio wega Kamau nigetha tutikeikie bara-ini tutikeikie bara-ini itari na maciaro. Reke ngurikie uria Mheshimiwa na unjitikirie na gitio na ni uracira wega by the way na ngucia uri mware ru mari uka kaingi ni ndona na we independent thinker. Reke ngurie we urate toguo ni undu wa Kangema yaku we ndikawathire kana urari uguo ugate toguo ni undu wa the bigger picture ya community. Ni ndiraria ni undu wa the bigger picture ya community tondu issue ino ya one shilling ni tumiaragia bunge ukimigweta uguo nuonaga hostility iria yumaga mwena kwanja wa andu aya warrior na whatever the hostility iria maumaga nayo na makagwa 1 kilometer 1 vote ni ona hostility no riri twihota tongoria a bururi Kamau na Kamau wi haha nae no turangirire rurire ututeithia na kugaithia andu aitu nigetha tumenye atiriri njira huthu ya taru for example thaici Kangema ndina kilomita 100 ri kindu irathi na mbere cia mau kilomita icio 100 ri kindu cia mau irathi na mbere tutangikorwo twina mundu witu haria thirikari-ini no igwa cia twikite kuheo budget no thaici to ni turathondekire thirikari ndindi to niwe chairman wa budget ni ndirathi ngamukora tondu e thirikari-ini ngamwira na mau ri ukiririkane wikire lot 2 mbeca citu ikirike ngona ni ekira ngakora PS wa farafara etagwo Mbogua twaturana nake kuria Murang'a Ndikanjo ngathi ngakora Mbogua ngera Mbogua no kindorere mugithondeka budget ro Kangema kana igire thiini wa kura kana whatever undu uria ndirageria kuga ni atiriri reke mugiku tutiketikire kwiikia bara-ini igutweherania na andu aria angi twikorenja ndio Mheshimiwa teke nguria no ahu no ragwe tondu no acira muno no tanjira atiriri na ici ni cia mihehu cine ndeto cia nyumba no ona ndikire mundu ndikire kuria nyumite riu hango njikwirwo ndi mukabira the journalist yes no he kuria nyumite ungirora ri guku Nairobi ri Mugikuyu ri guku Nairobi aracindana nao ke biashara
Mũgĩkũyũ thaa ici aracindana na Mworia. Mũgĩkũyũ aracindana na Mworia. Etiguo twaria ma nĩguo nyũmba itũ. Tarĩu ona Isiri nĩ wĩrega. Nĩ kũthiĩte kwana rĩu Dubai. Makĩrĩkia oka nyũmba icio gũcoka moire. Nĩ mwendirie guothe kũu Gĩkũyũ. Twaneanire guothe. Nĩ rĩu mokĩte nginya Rwaka. Rĩu nawe nĩwauga atĩrĩrĩ, hena ũgwati ũrĩkũ nĩ reke njũke harĩ kĩũria. Hĩndĩ ĩrĩa mũngĩkũna mũcumarĩ tondũ ici mũracindana haha ona population ũguo ũramĩgweta rĩ ũkuga atĩ hena ũgwati rĩrĩa twahutatanĩra. Hĩndĩ ĩrĩa twahutatanĩra rĩ, mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ tũranagia tiga biacara, na Mũgĩkũyũ nĩ mũbiacara na mũndũ ũrĩa nĩ mũbiacara, na tũngĩnyitana rĩ gũkũrania tũgũkũrania. Mũngĩkorana na andũ erĩ mena agenda ĩmwe matarĩ na agenda ya rĩrĩ ya maũndũ mũtangĩteithania. No nĩ Woria nĩ manyitanĩte mũno gũkĩra Gĩkũyũ, gũkĩra ithuĩ enyewe, gũkĩra ithuĩ enyewe. Niĩ ndĩgũthiĩ Isiri na ngagũra indo kwao na ndũngĩhutio nĩ mũndũ ona ndũngĩguthwo kĩndũ, yani kuona mena kwĩhokeka kaũndũ keho no thi gwa Gĩkũyũ. Nĩ tũrabatara gwĩcokera ta Gĩkũyũ, tũrabatara gwĩcokera, twambe tũcokanĩre na twendane na tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Andũ acio makũrĩte ũguo nĩ ũndũ wa kũnyitana na kwendana na kũgitanĩra. Na waigua wahutia constituency kamwe kũrĩa ũkoraga nginya wĩ Mandera, Isiolo, nginya wĩ Mombatha othe nĩ atũkĩrĩire ithuothe. Koguo ũrĩa tũrabatara tondũ mũndũ ũyũ rĩ tiga biacara-inĩ tuonanagĩra na biacara gũcindana ti kũmenana rĩ no gũkĩrania ũgĩ rĩ, na mũgĩkĩrania ũgĩ mũkinya handũ ndũmeranaga reke tũtwaithanie rĩ. Niĩ ndĩrona biacara nĩ gũkĩrania ũgĩ. Niĩ kono njũrio rĩ ndingĩ advocate bara ya andũ aya, ingĩ advocate ko Ngai no atũteithie ona kaba tũmakĩria wara tũmare hakuhĩ tũmeiye maitho tũmeiye maitho makuhĩrĩrie tondũ nĩ tũrabatara numbers nĩ maingĩhĩte mũno. Gũciarana acio nĩ maraciara, ithuĩ tiraciarana, nĩ maraciarana. Na andũ arĩa twariganĩtie nao mũno tũngĩtwarana nĩ mũikamba, ndirona tũkũnyitana na ihenya. Harĩa tũthiĩte ndirona tũkũnyitana na ihenya. Mũndũ ũrĩa ũngĩ tũkĩrĩ nake rĩu nĩ ũyũ nĩ atũkĩnyitanĩte nao, tũngĩhĩtania tũngĩtigwo nao, tũngĩtigwo nao. Reke tũkĩrie kũnyihia rumena tugerie kunyihia rumena biũ. Reke rũtũkore rũrĩa tũtangĩũrĩra no rũrĩa tũngĩhota gwĩka atĩ reke tweherere. Tũngĩtigana tũngĩtigwo nao kĩu nĩ kĩũria kĩega na tũkoragwo gatagatĩ-inĩ ga bũrũri. Rũgongo tũtiĩthiĩ, kĩanda tũtikũrũka, irathĩro ithũĩro debate ĩyo rĩ maciaro meha ĩto no amirora kama uite kuona ĩtona ĩto tikenogie na kĩrĩa tareka atĩa wacira ko kama uri no nyende gukwira ni wega ni kuhe kahinda kau to no ngende kwira akaria kangema ni ndiharĩirie kũmatungata na kũmarutĩra wĩra na thirikari nĩ irekire wega thoko ya Karogia nĩ advertiserwo koguo tweterere nigetha ĩtuĩke ikinyirire ya gwakwo gwĩ bara irathi na mbere nĩ ira affectetwo nĩ ũhoro wa mbura na nĩ magũcokereria tondũ rĩu mbura nĩkĩte nĩ ndĩratũmĩte engineers mathi marore kũrĩa andũ mara complain nigetha mathondeke gwĩ bara tũrahingũra ndĩrenda kũhingũra bara tondũ kũrĩa andũ me kũndũ gĩthaka-inĩ matarĩ njĩra cia kumĩra ndĩrathiĩ hingũrĩte ndikũhingũra ciothe iria hihi andũ mangĩenda ngũhingũra kĩwango kĩrĩa ndahingũra nĩ ngũmenya ihinda rĩtarĩ haraihu nĩ ngũhogondekĩra mahiga itigwacoke ũrĩa irarĩ koguo itinganĩra rathiĩ na mbere na kũhingũrĩra andũ ũhoro wa barabara ngende kwĩra aikaria kangema njĩtĩkĩriai nĩ ndĩharĩire kũmũtungata na bũrũri ũyũ no witũ ndĩho mũhete kanya kau nigetha twarĩrĩrie bũrũri reke twarĩrĩrie bũrũri na twake bũrũri ũyũ witũ na twake county itũ tugerio na ithuĩ gũkoragwo twĩho nĩ ũndũ wa kũgeria gũtara na kwaria to ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo. Thank you mheshimiwa ona nĩ ngũkũgeithia na guoko thank you nyendete andũ megũcira tawe na marona haraihu handũ-inĩ ha rũrĩrĩ rũrũ. Good, ũcio nĩ mheshimiwa Peter Kihungi mũmbunge wa Kangema. Reke tũkinyie hau ona thiĩte mũno mathaa ndakinya mathaa ta macio nigetha tũthiĩ mitha ya kĩririkano kĩa mũndũ oneire Professor Michelle Mugo. Ngai atũkinyĩrie tũrokanĩre gũkũ rũciũ rũcinĩ na nĩ wakĩigua biacara ti kũmenana biacara nĩ gũkĩrania ũgĩ tita gũkũ kumago.
Amen. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Loving Father and God, we are grateful to you for giving us an opportunity to remember and celebrate the life and legacy of Professor Michelle Mugo. And in this service of memory, she meant to her family and to the multitudes whom she touched. We pray that you may speak to us from her legacy and from the riches of your word. Stir up our hearts to hope in eternity that death has no final say over our lives. So may you inspire us as you comfort the family as well. For we ask this in Jesus Christ our Lord. Amen. We warmly welcome you to the All Saints Cathedral as we celebrate